Haya, good. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa rũcinĩ rũrũ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria ngwĩciria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndereti ĩmwe ĩgũkorwo ĩ very interesting, nĩ amu rĩu toguo ndagĩkorwo ndagũtarĩria, maũndũ nĩ maingĩ na maũndũ nĩ macenjetie, na makĩria rwĩmbo rũu nĩ ruonekanĩte gũkorwo rũcenjetie andũ arĩa mareyumĩrĩtie mũrũrũngano wa mũthenya wa ira nĩ andũ arĩa moĩkaine ta Gen Z. No tũtanarĩria ũhoro ũcio, nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania, ĩ hihi thirikari nĩ ĩrekire makinya marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩeheria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ VAT ya maũndũ matiganĩte, arĩ hamwe na ĩrĩa ya mũgate, 2.5% ya ngari, eco levy, ũhoro wĩgiĩ kana maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa marakĩrekereirio mũthenya wa ira. No na gũkĩrĩ ũguo, andũ angĩ nĩ mathiĩte, na makĩria kuma mwaho wa Azimio la Umoja, nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ bata wao mũnene ona ti ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maũndũ maya mothe, no bata wao mũnene nĩ kuga atĩ ndereti ĩno ya 2024-2025 finance bill yagĩrĩirwo nĩ kweherio na yeherio kaimana, na makĩria kuma kũrĩ maitho-inĩ ma Wanjikũ wa kawaida. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ kũrĩa marĩ, tũgũkorwo rĩu tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana, mũndũ ũgwĩtwo Mwai, mũndũ ũgwĩtwo Faris Kwerũ, atĩa? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Yes. Eh, ũrĩ mwega? Niĩ ndĩ mũhoro. Ĩĩ. Ĩĩ, mũno. Ĩra ndĩrageria gũcaria harĩa maandamano-inĩ. Eh, no ndĩronire handũ ta ndakuona mũhiũko ĩ. Tondũ ndũ rĩu mũrakĩmĩta Generation Z. Eh, nĩ kĩrĩa. Twambĩrĩirie na millennials, rĩu me Generation Z. Rĩu hĩndĩ ĩyo ya gatene twakorwo na maũndũ maingĩ mũno, twarĩ na andũ metagwo Amatiba. Eh, na Orengo na Amwite. Rĩu tio makĩrĩ Young Turks hĩndĩ ĩyo. Acio nĩo marĩaga. Eh, rĩu nĩo marĩaga hĩndĩ rĩu rita rĩrĩ ndĩrakĩonire nĩ inyuĩ mũrakĩrĩa. Nginya ndĩronire Raila akĩrwo rĩu horera. Arerwo waku nĩ ũrutĩte. Tũkiuga maũndũ makĩrĩ o maingĩ na tũtinakĩona na kahinda ka tũkĩonana kũrakĩrĩ thigũkũ. Kwarĩ thigũkũ. Koguo weekend ĩrakĩrĩ o kuona ĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ. Eh, tũrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Eh, kũrĩa Billy Ward. Eh, harĩ timu tũkoragwo nayo ya youth ya vijana ĩtagwo Rũriĩ. Eh, nĩ twarĩ na mũbira twahũraga. Eh, mathakaga nake na timu ĩgwĩtwo Bundamilia. Eh, mamakandire mbaũ 2, 2-0. Koguo nĩ tũrakĩmera pongezi sana, twakĩmacokeria ngatho mũno. Eh, nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega mũno marutĩte ũguo. Eh, nĩ vijana makoretwo magĩũkĩra mũno, nĩ twamacokeria ngatho mũno. Eh, magacoka magatũririkania Sunday ĩno nayo yũkĩte. Eh, mũbira no ũgũgĩthiĩ na mbere. Mũbira no ũrathiĩ na mbere. Eh, tondũ nĩ magũgĩkorwo rĩu Rũriĩ youth magakorwo magĩthaka na Ngĩnda Osta, magakorwo kũrĩa Rũriĩ Primary, eh, kũrĩa Kabuta nĩguo magakorwo Kabuta ĩrĩ magĩthakĩra. Mũrang'a? Ĩĩ, kũrĩa Billy Ward. Billy Ward. Eh, nĩkuo magakorwo magĩthakĩra mũbira ũcio. Eh, na nĩ anake makĩngenia mũno tondũ nĩkĩũĩ nĩ patron wao. Na no niĩ ngĩgeragia gũkĩma-sponsor harĩa magũkĩhota. Gwĩciria hĩndĩ ĩmwe nĩ tũkwenda tũnyitanĩre tume oro gũkũ tũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa magũkorwo na mũbira wa finals. Eh, tũthiĩ tũkĩgerie gũkĩmarehe gũkũ Live TV na tũgerie gũkĩonania talent ciao. Talent icio, yes. Na maũndũ macio magĩkorwo makĩrĩ o mega. Eh, harĩ andũ angĩ no manjĩrĩte ndagĩũka tondũ nĩ matuĩkire macambĩki aitũ mũno. Eh, kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Eh, nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na cira, eh, kũrĩa wa diocese, eh, ya Nyĩrĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matabanagio kũrĩa nĩ ACK, Anglican Church of Kenya, na rĩu nĩ kũragĩtuĩkire cira ũcio nĩ wagĩthiĩ wega na kũragĩtuĩka gĩthurano kĩambĩrĩria. Koguo rĩu twĩna arĩa marĩ candidate arĩa marakĩenda gĩtĩ kĩu. Eh, Gĩa gũtuĩka bishop. Ĩĩ, marenda gũtuĩka bishop. Harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Charles Itegi, harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wanjiĩ wa Mwangi, na harĩ mũndũ ũgwĩtwo AS Mũrĩithi. Nĩ makĩnjĩraga ona ndagĩũka gũkũ na ngakĩmaririkana tondũ nao makĩrĩ o macambĩki maitũ. Mũno. Na maũndũ macio noguo hĩndĩ ĩrĩa makwambĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa kũriuma kũrĩtuĩka o bishop, no wega onake tũgĩkĩmũrehe gũkũ nake agĩtuĩka wa gũcokeria andũ ngatho. Nĩguo. Eh, nĩ kuonania ũrĩa tũgĩthiĩte na coverage ĩgĩũkĩte wega na maũndũ macio magagĩũka wega. Thaa ici Magoka kũrĩa magĩrĩire. Billy Ward nĩ kwega, gũtirĩ na ũru. Eh, harĩ handũ thiaga harĩa hagwĩtwo The Great Sagana. Eh, nĩ tũthiaga tũkarĩa kĩng'ang'i hau na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, ona mwene kũu nanjĩrire hĩndĩ ĩmwe na ithuĩ tũrĩ o gũkũ no atwarike kũu atũrugĩre kĩng'ang'i wega. Ndũĩ kĩng'ang'i no kĩo gĩatigaria indo iria, eh, itakoragwo na kĩrĩa itakoragwo na maũndũ maingĩ. Profitable. Ĩĩ, na rĩrĩa kwĩrwo ũngĩrĩa kĩng'ang'i rĩ, ona ngũkũ ndũngĩrĩa. Haya. Eh, kĩagĩrĩire kwagĩra. Thank you. Ĩĩ. Urugu tu, Moi, good morning. Morning. Kwero atia? It's cool. Karibu sana. Ah, nĩ wega. nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega. Yes. Nambe ngeithie mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV. Nona mande tũtinakĩonana, twakiugire tũthiĩ Eid Adha. Wakĩma nĩguo ithĩramu rĩraririkanaga rĩrĩa gwatuĩkĩte ithaka gĩthĩnjwo, magĩtuĩka nĩ manengererio kabũri. Koguo nĩ maririkanaga ũhoro ũcio na maũndũ manene mũno. Nĩ ndetĩtwo nĩ mũndũ wĩ harĩa ũgwĩtwo Zain. Na nĩ matemangire mbũri nyingĩ mũno ndonagwo ikĩhutio mĩtwe. Ona no ĩtige kũrĩa nyama icio nĩ mbũri iria ciatemangwo, tondũ anga wĩra wao nĩ kũrenga mone nĩ yakua ĩrũgarũgage na kũu. Ũgagĩkorwo na ihinda rĩega. Na no gũgĩkoretwo na maũndũ maingĩ kũrĩa Thika, nĩ kwega no rũkũngũ rũingĩ, no tũrakĩhopu mũtumia ũyũ ũratwĩra deputy governor ahana gũteithia wa matangi wĩra, no egũteithia no kĩarore bara icio cikorwo ciĩ njega. Na Rosemary, etagwo Rosemary Kirika. Kirika. Yes. Na gũkũ Kariakoo tũrĩ o kuo, no tũraruta mawĩra ma moko na tũgĩtindĩkagĩrĩria andũ marute wĩra ũrĩa mahetwo kĩheo kĩaguo. Tũkĩra andũ marute wĩra, nĩ wakĩona Jay-Z nĩ ĩrakiumĩrire. Gen Z. Nĩ ũkĩte na wĩra mwega mũno. Good. Maandamano marĩa tũkĩonete mũthenya wa ira Nairobi gũtiraikarĩka, no mararĩ mega mũno. Tũtinaigua ndukaiywo kayahũrwo ici icio, ngari itinahũrwo, tiga nĩ thigari yangire kũmarehera gĩthĩna, nĩ mathiĩte na maandamano magĩrĩire. Kũrĩa tuonaga mahiga, tũronaga andũ makĩhũra makomete bara. Nĩ gwĩtia nĩ twakinyire handũ kiuga ihinda rĩgĩkinya andũ mamenye gwĩtia haki yao. Na nokĩo mũmbunge wa kũrĩa Meru ambĩte kuonera kũnene, akanjia kuga atĩ nĩ egũtwara mũswada mbunge. Wa kũrĩa mbere. Mbele. Yes, Roko. Atĩ nĩgetha maandamano matigane. Tũrakũmithia andũ ta acio matarenda andũ magĩe na freedom ya speech na gwĩtĩria kĩhoto kĩao. Reke mĩtaratara ĩbuatwo ĩrĩa ĩbuatagwo, mũgathiĩ borithi, mũkariboti, mũkauga rũciũ mwĩna maandamano magĩkĩrĩire kĩ, na tũkahe ũhoro ũcio, na nĩ gũtuĩka generation ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩbuatĩte ĩtuĩke ya gũteithĩka, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo haha. Tũrona ciana citũ iratigĩra cukuru ciĩ ikĩrũga JSS, junior secondary school, ũgakora nĩ mararemwo, aciari nĩ mararemwo kũmarĩhĩra. Acio magĩa ka opportunity ga gũthoma macoke matuĩke nĩ mekwaga wĩra. Nĩ wona rĩu tũrona makĩyumĩria na kĩhoto kĩao kĩngĩoneka, ona bũrũri witũ no watonga. Revenue nĩ tũrageria kũ raise, tũngĩmĩraise na njĩra njega mũno. Nĩkĩo ũraiguire anake acio makiuga matigĩkorwo mathomete nĩgetha mateithie Kenya, na nayo thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩrageria kũnina investors arĩa me Kenya mahote gũthiĩ mathiĩ na nja. Good. Koguo nĩ mũrũngano ũrarĩ mwega. No tũmere congratulation na mendelee kũrũĩra kĩhoto kĩao na njĩra ĩyo yagĩrĩire. Ona tũkwambĩrĩria hau nawe mũndũ ũgwĩtwo Mwai, tũraria ũhoro wa twambĩrĩrie na maũndũ matiganĩte marĩa tũronire makĩhanĩka mũthenya wa ira. Tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, President William Ruto nĩ arakorirwo akĩeheria magoti harĩ indo itiganĩte. One of the things nĩ mũgate na ũrĩa wekĩrirwo 16%, maguta 2.5% ya ngari, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa arakorirwo akiuga nĩ tweheria magoti macio. Now ikinya rĩu nĩrĩo no tuge nĩ rĩrateithirie kũhoreria ngoro cia akenya, tondũ angĩkorwo nginya kĩndũ ta diaper cia ciana, taurũ ciothe, rĩu nĩ imwe cia indo iria cirekĩrĩirwo VAT, rĩu nĩ ciacoka kwehererio. What do you think, nĩ irateithĩrĩirie kũhoreria ngoro cia akenya with the finance bill? Ngwĩciria ngoro no tuge nĩ ihorerete, no ti kuga nĩ ciĩko njĩkĩku. Nĩ mĩario ĩrarĩrio na ti chief commander ũrarĩria, tondũ ũngĩrora kaũndũ karĩa karokire kũrĩ andũ arĩa marona hanene, nĩ ũkwamba wĩcirie nĩ marehirie maũndũ marĩa mothe andũ marageragia gũteta, but they have a time, marĩ na kahinda kau ga gũka kweheria maũndũ mau. Already budget nĩ yathomirwo, no nĩ maraugire nĩ mareheririe, no meheria na ihenya ũguo nĩkĩ? Reke twĩtĩkie na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũbuatwo na macoke matwerere bill icio, tondũ nĩ mareheririe na nĩ matagetete kũrogota igoti nĩ ũndũ mahote kũrĩha maũndũ marĩa gũkĩta budget ĩyo mathomire rĩ, mekũruta mbeca icio kũ? Nĩkĩ gĩgũtũma marĩrĩrie rũcinĩ rũu maikare mathaa mau 6 macoke maigue nĩ gwakana? Ningĩ ũrĩa maramĩpresentire nĩ ĩronania ĩna ũhinga mũingĩ mũno. Tondũ as a commander in chief nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ address Kenyans. Majority leader agĩrĩirwo gũkorwo akĩ address andũ arĩa tũtũmĩte, representative arĩa tũtũmĩte ma MP. But when ũrorete na njĩra nene mũno, tũra addressirwo, ti president ũra address the Kenyans, nĩ majority leader ũra address the Kenyans na chairman wa finance nĩo magakorwo makĩ address. So kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũkoretwo tũkĩona, tondũ our president nĩ akoretwo akiuga kaũndũ gagacoka gakaga kũhinga. Na rĩu njĩra ĩrĩa yageria nĩ yatuonirie hena ũhinga mũingĩ mũno, tondũ rĩrĩa we deputy wake hau na atongoria nginya mũnene wa ma CS hau, no mũgacoka kũnengera majority leader to address, nĩ kuonania hena ũhinga wĩho. Haya, atĩ mũndũ gwĩtwo Faris, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhinga rĩ, do you think it was right for mũndũ gwĩtwo President William Ruto kwaga gũtũhe ndũmĩrĩri ĩno arĩ we, kana arakĩoptire mũndũ gwĩtwo Kuria Kimani, maybe andũ tondũ nĩwe makĩũĩ nĩwe ũrakĩ drive the motion ya finance bill? What do you think? Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo na makoretwo magĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ ũkũririkana waha kuma ũkĩambĩrĩria nĩ tũkoretwo tũkiuga he maũndũ thirikari ĩno ĩreka matagĩrĩire. Na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria andũ aitũ, especially gũkũ Mũthingi TV, tũkamera maũndũ maya nĩ marĩkinya handũ matuĩke ma kũrehe thĩna, toguo tũrambĩrĩria kuona kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũhoro wa finance nĩ ũhoro wĩna kĩriga mũno, tondũ ona sometimes mũndũ nĩ arigagwo andũ aya mararĩrĩria ũhoro wa maũndũ maya ma kĩrĩa rĩ, ma finance rĩ, maũndũ mangĩ marutaga kũ? Na maũndũ mangĩ mathiaga gwĩthugunda na kũu rĩ, meciria mao makoragwo mahana atĩa? Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ wa ũrigagwo ũroka na kaũndũ wĩkĩre harĩa nĩguo kahane karehe debate ya kwarĩrĩria thĩinĩ wa andũ. All of a sudden wambĩrĩrie kuona gatiroka wega kana nĩ karathiĩ tau. Tũngĩririkana tau ta finance ĩyo ĩrĩga gũthira, mũndũ aroka agoka na maũndũ ma makorobia, atĩ nĩ wenda gwĩkĩra igoti thĩinĩ wa makorobia, ũgacoka ũkamarehere mũtambo ũgwĩtwo eTIMS, atĩ marĩhage thĩinĩ wa mũtambo ũrĩkũ. Ũgacoka ona warehe ũrugarĩ rĩ, ũkoiga maũndũ macio matiagĩrĩire gũkorwo ho, no ũkamba ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ meciria make ma gwĩciragia atĩa nĩguo wambe wĩcirie ũndũ ta ũcio wa kwamba gwĩka atĩa, na kũrehe wa kũrehe kĩũndũ ta kĩu kũrĩ andũ? Nĩ ma emotions cia andũ ũrenda gwĩka atĩ nĩ wĩra wagire wa kũruta, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩaria ũguo andũ manegene, ũcoke uge nĩ weheria, nĩ kuonania onawe ti ta ũrĩ na hakiri cia gwĩciria ciria ũhoro wa maũndũ mangĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warehe igoti okorwo nĩ ta rĩu rĩa ngari rĩ, na nĩ wamenya wega ngari ici citũ tũkĩruta na nja no cirĩhagĩrwo igoti rĩa inene mũno, kũrehe kũrĩa ũrĩa ũmĩgũrĩte na bari ũgũka kũrĩhĩra igoti kũrĩa Mombatha, cikoragwo magoti maraiganana. Na wathiĩ maũndũ macio timo marĩ mabũrũri marĩa mangĩ, wakorwo okorwo nĩ ta Uganda ngari ciĩ raithi mũno, na kũrĩa kũngĩ ngari ona wamĩtinia ũguo igoti rĩ, ũcoke ũke ũmũ-subject igoti rĩngĩ rĩa maguta, rĩa petrol na diesel, na ĩraruta o mũthenya wĩikaikarĩte ũkona ũcio naguo ti mũiganu, ũgacoka nyingĩ ũgoka ũkaiga nyingĩ kwĩna levy ĩngĩ. No kuonania andũ aya meciria mao ti ta marutaga wega. Na rĩmwe nĩ tũkwenda tuge kwĩ hĩndĩ tũrĩga kwaria tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ wega nginya ona andũ anga nĩ gũcoka gwĩtio certificate ya ndagĩtarĩ wa meciria, nĩguo tũrorage andũ arĩa tũrathiĩ tũrahe thĩinĩ wa itĩ cia thirikari kana meciria mao biũ nĩ marĩ biũ kana he maũndũ marona. Tondũ ta rĩu rĩ, ũhoro wa inegene rĩu rĩothe kuonekana ũguo rĩronekanire rĩ, ũcoke thĩinĩ o toguo Moi aroiga mathaa 6 atĩ mũikare thĩ muge maũndũ macio nĩ meheria rĩ, inyuĩ in the first place kamũtonete maũndũ macio matiagĩrĩire, kamũtarona maũndũ macio nĩ double taxation, kamũtarona bũrũri harĩa ũikarĩte, kana nĩ maimaga kũndũ na kũu kwa mweri magoka gũkũ makandĩka maũndũ mageka atĩa? Harĩ gathĩna kangĩ nako karoka gakĩyumĩragia, nĩngwenda rĩu kuma rĩu andũ mathiĩ magĩkanyitana na magĩkaragĩrĩria. Ona twaria ũhoro wa public participation rĩ, nyamũ ĩyo tũkoragwo nayo especially ya finance, ndĩkoragwo ĩrĩ public participation. Ĩyo yũkaga maũndũ ma gũka kũhũra mũhũri, ũrĩa andũ mathira maikara thĩ na hau meciria Moka mamũrehera mera Nduati we hĩtũkia. Maũndũ macio ndwakĩona makĩhana we hĩtũkia. Mwai nĩwona maũndũ macio we hĩtũkia. Public participation nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩho ngwĩciria genesis ya maũndũ maya mothe na kana harĩa tũrĩgeria gũkiuĩra mathĩna maya mothe mohoro wa public finance kũrĩa kwanyu kijiji rĩ, ndĩrakĩigua thikũ ici kwĩna andũ marakĩtwo villagers rĩ. Village ĩyo rĩ nĩ ya bata mũno harĩ ũkũria wa bũrũri gũthiĩ na mbere. Kũu nĩkuo kwagĩrĩire kuma maũndũ marĩa mũrenda thĩinĩ wa village-inĩ yanyu. Maũndũ macio mũkona public forum, mũke mũmarĩrĩria mũima hau mathi constituency, moke county, mathi kũrĩa kũngĩ, meko Gĩthumo, meko Mombatha, meko kũrĩa kũngĩ. Ona moka ona macokanĩrĩrio rĩ, moke maheo ataaramu harĩa nao magerie kũma address na ruga ya kũingĩrana na mbia. Project ĩyo mũrenda nĩ kuona mbia, maũndũ macio meke atĩa, moke makombainwo hamwe marĩa makuonekana nĩmo priority na kĩrĩa rĩ, tondũ maũndũ mothe matingĩkĩiganĩra hĩndĩ ĩmwe rĩ, na marĩa makwĩrwo metererwo rĩ makorwo marĩ handũ hamwe. Macoke bill ĩyo ona mamĩandĩka ũguo rĩ, moke matũrehere o rĩngĩ matwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũigĩte rĩ kũringana na ũrĩa tũronire, tũronire ũũ nĩ tũkũhota gwĩka ũũ, nĩ ũgweterera ũũ, nĩ ũgwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona twakinya hau rĩ, tũke tũiguithanie. Ona twaiguithania rĩ, rĩu icoke nyingĩ icoke kũrĩa kũrĩa kĩ kũrĩa mbunge. No rĩu ũrona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ, andũ marathiĩ magaikara thĩ na hau a professor Ndung'u na arĩa angĩ na kamati ĩno ya mbunge, magathiĩ makandĩka magecirĩria maũndũ marĩa marĩ kuo, magacoka rĩu magoka magatũrehera magatũria atĩrĩrĩ, nĩ twoka public participation rĩ, warehero public participation ihana atĩa? No makĩmenya mũndũ Participation yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana katiba, no gatiba ga 2010 no no agathira akĩoya mawoni, tũgĩkorwo na kĩndũ gĩetagwo kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha, nĩ kwarĩ nginya na Kilifi 1, nĩ kwarĩ nginya na Wako 1. Maũndũ macio mothe magacoka magoka makarehwo mũingĩ. On top of public Tũgeka atĩa? participation, hau wagwĩta thutha no ngũrectify kidogo, tondũ maũndũ marĩa kana mathĩna ma gĩcagi gĩkĩ timo mathĩna ma gĩcagi gĩkĩ. For example, ta county nĩ ciĩkaga public participation, nĩ wonaga ĩngĩ ũndũ ta Kikuyu constituency, mathĩna marĩa me Kikuyu constituency timo mathĩna marĩa marahutia andũ arĩa me Limuru kana andũ arĩa me county, the same same county but a different zone. Na rĩu ndĩho tũkũrania atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrakiuga ũhoro wa kũngatha maũndũ maya hamwe, tondũ kĩũria rĩu nĩkĩo nĩkĩo gĩkũrio, ona marehwo hamwe rĩ, megũteithia kũndũ kũmwe no matigũteithia kũndũ gũkũ, tondũ angĩkorwo thĩna wanyu nĩ maĩ na gwitũ thĩna witũ nĩ thitima nĩkĩo rĩ, tuiga tũgũcoka atĩrĩrĩ. gũkombaithia atĩa mathĩna Nĩkĩo macio? tuiga atĩrĩrĩ, nĩkĩo moyagwo o kuma tarĩu okorwo nĩ ta Gĩthumo rĩ, tũĩ maũndũ mao mũno nĩ thamaki, tũĩ na gũkũ gwitũ rĩ Nĩ mĩraa, auga mĩraa. Tuge nĩ mĩraa. No nginya ithuĩ tũteithĩke na mĩraa itũ na no nginya mateithĩke na thamaki kĩ. Ciao. Koguo budget rĩ ĩgũka kũringana na itũra ritũ, maũndũ marĩa tũreka atĩa. Good. Nao arĩa rĩ Bata, magũka bata wa public participation nĩ ona mathĩna makorwo me ngũrani rĩ, hena mathĩna makoragwo mahanaine, na kũngĩkorwo mũngĩthi mwena ũrĩa nĩ ngũkũ irarĩmwo mũno, na mwena ũyũ nakuo ngũkũ nĩ irarĩmwo mũno, na gũkũ nĩ ng'ombe, mũroraga nĩkĩ kĩu mwagĩrĩire kũ invest nakĩo kĩratuĩka gĩ kaunti ĩyo kĩroneka kĩ igũrũ, mũka decide nĩkĩo mũgũthiĩ nakĩo. Koguo mbeca ikĩrutwo rĩ, irarutwo mbeca nyingĩ cia ngũkũ, cia ng'ombe igakorwo cinyihi, nĩkĩo ũiguaga gwĩtagio. Ningĩ ũhoro wa finance bill ĩno ũrĩa ĩrokire, ta thaa ici nĩ marauga ĩrathomire ya 3.9 billion. Trillion. Trillion, 3.9 trillion, tondũ nĩ maugire nĩ maikũrũkia maũndũ ma 18 rĩ, how are they going to cover That is the manyite question. makinyie mbeca iria Nĩguo na nĩ nĩ maikũrũkia. gũkomba megũkomba. Na nĩ mauga Does it matigũkomba. mean nĩ magoti marĩa mararĩ kuo mekuongererwo? Nĩkĩo ũraigua mauga igoti finance bill ya 2023 2024 nĩwe ĩgũcokio harĩa, no ti njĩra ĩyo yagĩrĩire kuoywo. Thirikari ĩna ũmenyo na maũndũ marĩa mareka, ndĩagĩrĩire gũtũmĩra njĩra ĩyo. Good. Atĩrĩrĩ, ona no ngũkũrie kĩũria gĩkĩ, na kĩu nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makiuma, tondũ rĩu kũringana na ĩno ĩrakĩrĩ ya 3.9 trillion na magoti maũndũ ma 18 nĩ mwameheria, nĩ kuga atĩ gũkĩrĩ na mbeca, mabirioni ma mbeca gwatigwo ithenya kana ihoro. Nĩ gũkiuga atĩ either nĩ thirikari ĩkombe nĩguo ĩkinyanĩrie ũndũ ũyũ, kana nĩ taxes iria ciho rĩ cikinyanĩrio na ciongerereke. He mũndũ tũrarĩ nake hana na aratwandĩkĩra message aratũririe atĩrĩrĩ, Mũthenya ũmũthĩ nĩguo ĩkwambia kwarĩrĩrio kuma kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũragire kũhũthĩra the former finance bill nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, an instance, ũngĩkorwo na mũgũnda ĩka ĩmwe rĩ, ũrĩme ũmũthĩ nuthu rĩ, rũciũ ndũgoka wĩna itanya rĩa kũrĩma ĩka ĩmwe na nuthu, ũgoka wĩna itanya rĩa kwamba kũrĩkia ĩka ĩno ĩmwe. Tũragire gũkinyanĩria mendekithia ma the former finance bill nĩkĩ? Tũngiuga korwo nĩ he kĩndũ kĩracenjio right now, ira ĩngĩrarĩ gũtangathwo nĩ our president atangathe nĩ a withdraw bill ĩrĩa yathomirwo last week, nĩ ame withdraw ĩrĩa ĩra act nĩ bill ya 23 2023 2024. Nĩguo tũngĩramenya nĩ mabuatĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. So ithenya rĩrĩ rĩa kũihũria mbeca ici mareheririe rĩ, megũtũmĩra kĩ? Nĩ ũkũigua makĩgweta nĩ maguta megũkorwo makĩongerera, maũndũ ma levy ya maguta na kĩ. Maugĩte ũguo. Nĩmo megũkorwo makĩongerera. Nĩ njiganu? Levy. Nĩ njiganu ĩkinye 3.9 trillion? So nĩkĩo tũkuona kwĩna ũhinga, nĩkĩo ngĩambĩrĩria njugire hena ũhinga, na nĩkĩo kũratuĩkire president ndanatũ address, nĩgetha gwacoka gũcokerio mũndũ ũrĩa watũ addressire na ndarĩ ndagĩrĩire gũkorwo akĩ address Kenyans. Mwe ũngĩrora, mũndũ ũrĩa addressire majority leader agĩrĩire ku address bunge kana aka address Gĩkũyũ, no ndagakorwo akĩ address Kenyans. Koguo hena ũhinga wĩ hau, na nĩ tũrona njĩra ĩrĩa mabuatĩte matibuatĩte njega. Ningĩ mĩtaratara ĩyo ya gũkorwo nĩ marathiĩ gũthondeka bill macoke mamĩikie public participation, ti mĩtaratara yagĩrĩire. Twagĩrĩire kuma gũthiĩ public participation, ĩrehwo mathondeke bill kũringana na mendekithia marĩa mendekithio. So twagĩrĩirwo nĩ kwambia na public participation. Nĩgetha mawoni ma mawoni mũingĩ, mawoni ma nĩ marĩa mekũrogotwo moka mathondeke mathiĩ bill. na committee machambue maũndũ marĩa mũingĩ ũraugire, mauge maya nĩmo mahoteke, maya matingĩhoteka, nĩgetha mathondeke bill. No no marathondeka bill magacoka kũrehe mũingĩ. Makamĩrehe mũingĩ maũndũ marĩa marona. No toguo wauga gũti andũ mena mathĩna ngũrani, gũtigĩkorwo inyuĩ mũrabatara kĩna, kũrĩa kũngĩ tiguo kĩrabatara, na nĩkĩo ũraigua public participation ĩrendeka, mũkarehe nĩgetha mũgatwara ĩgakorwo na committee ĩkadiscusswo, makaruta mawoni marĩa monete. Mũndũ ũgwĩtwo Faris no ũkĩongithia ũrĩa kana point ĩyo ya Mwai discussion ira, ũrenda kuga that press briefing ĩrarĩ o ĩta kibunga macho, ngĩhũthĩra rĩtwa rĩu na nĩ rĩtwa rĩta, was it just like ya kũhoreria mũingĩ? Tondũ ũguo, I think mũndũ ũgwĩtwo Mwai nĩ atarĩria wega, the president no ũngĩrakamire out auge if that is the way to go, na Kenyans nĩ maregete, in fact matirauga na ĩcenjio, nĩ kuga marauga tũtiramĩenda. Ũhoro ũrĩa wĩna kĩeha mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ, bill rĩ, kana ũngania wa magoti wa Kenya rĩ, ũkaga gwĩka atĩa kana ũkaga gũteithia ũ? Ũkaga gũteithia mũkenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa bill ya kũngania mbeca rĩ, mbeca icio iroka kũnganio kũrĩ mũkenya. No ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũrakama ng'ombe, na nĩ wona nĩ yakinya mũico gũkama, na no ũrathiĩ na mbere na kũ-insist nĩ ũrenda gũkama, no ũgĩkamire thakame. No ta ũrĩa ũkĩgũthaga mũndũ nguthi agakĩgwa thĩ, na akoya moko igũrũ, na no ũrathiĩ na mbere na kũmwĩka atĩa. Rĩu nĩguo thirikari ĩno itũ ĩkĩte atĩa, nĩguo ĩhanĩte. Ũhoro wa maũndũ maya maraiga mararehira na mareheria thĩinĩ wa bill rĩ, nĩ maũndũ mena kĩeha mũno, tondũ maũndũ maya twanamona na manekĩka, na manathiĩ magatuĩka maũndũ maya nĩ meherio, no riboti ĩgĩthiĩ kũrutwo rĩ, maũndũ macio mothe magakorwo marĩ o hau thĩinĩ-inĩ. Na nĩkĩo ũraigua Mwai nĩ aracokera kũiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũragĩrĩire gũkorwo akĩaria ũhoro wa bill ĩyo rĩ, nĩ president himself, tondũ ĩrathometwo nĩ minister wake, na ndigwĩciria minister athiĩte gũthoma maũndũ make, no nginya magĩkorwo harĩ iria tũigaga kĩrĩa kitchen cabinet, nĩ mathiaga magaikara thĩ na makamwĩra kũrĩa mbeca cikuma na maũndũ macio mothe mageka atĩa. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo president aracaya away gũkorwo arĩ mũraini wa mbere gũkorwo akĩaria, tondũ maũndũ maya mothe akoretwo arĩ thĩinĩ wamo. Tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma one age kumĩra ũguo a withdraw bill ĩyo rĩ, tondũ nĩ amenya ena kariũĩ kangĩ akoragwo nako, nĩ tũtindaga tũgĩkaria mũno kanyamũ getagwo Kenya Gazette. Kanyamũ gaka getagwo Kenya Gazette rĩ, mũndũ ũkoragwo na hinya wako rĩ, no president, na no ũkahũthĩre wega. na no ũkahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. No nĩtuonete of late the president we have, the current president, akoretwo agĩkahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na kĩrĩa kĩratũma one agĩkira ũguo rĩ, nĩ mũgũthiĩ kũrĩa mbunge muge nĩ mwaithindurwo ABCD, which is most unlikely nĩ magũkorwo makĩhota gũkinyanĩria maũndũ macio, tondũ no nginya makorwo mbeca icio no nginya marĩmenya kũrĩa ciriuma. Koguo president nĩ arĩkoragwo o thutha-inĩ, arĩ tũndũ tũu tuothe tũrĩcokaga kamwe gwa kamwe, arĩkarehaga na kĩrĩa na Kenya Gazette, gagathiĩ gakaanonco harĩa, gagekĩrwo Kenya Gazette, ũkaigua nĩ gekire atĩa, gakirakira, ũkaigua kaũndũ karĩa kangĩ nako nĩ kanyitwo, geke atĩa. Tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ, budget ĩrĩa tũrarĩ nayo rĩ, harĩ mbeca tũrarogotire nyingĩ mũno. In fact yarogotire o kĩndũ ta 3.5 trillion. Nĩ tũkombete about 2.8 trillion. Good. Koguo tũrathiĩ kĩndũ Na ta tũraria ta- ngombo ta icio nĩ trillion ta mũgwanja nĩ cia ihinda irĩkũ? cioetwo gwa kahinda-inĩ kau ka mbiru ĩrĩa ĩkire atĩa, Tũraria ĩrathomirwo. mĩaka ĩno ĩrĩ ya No rĩu thirikari kĩũria ya kĩnene nĩ Ruto. atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrogotete trillion ta mũgwanja rĩ, mathirĩ marĩa Uhuru matindaga magĩtũinĩra atigĩte makombetwo nĩ tondũ wa project tuonaga rĩ, nĩ tondũ tuonaga SGR, tũkona express highway, tũkona damu ciakagwo, ona ingĩ ikarũgamio kũrĩa Kimarero nĩ tondũ wa ngucanio cia ungumania. Nĩ tuonaga mbeca icio onokorwo nĩ irakuo rĩ, harĩ maũndũ ciekaga. We nĩ woka ũmũthĩ warogota tiririoni mũgwanja, wa mbere no ũratũinĩra ũhoro wa mathirĩ ũtarĩ ũrarĩkia kũrĩha. Wa kerĩ, project iria ciarĩ kuo nĩ ta Mau Mau Road na ĩno ya Marũa Sagana na project iria ingĩ nĩ ciarũgamire. Mawaki wa manyũmba nĩ marũgamire. Nĩ ũnganĩtie tiririoni mũgwanja. Ũngĩramba wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici wambĩte kwamba kũrogota rĩ, wambĩte kwamba gwĩka atĩa nacio? Irathiĩ kũ? Mbeca ici ũrogotete nyingĩ ũguo rĩ, ũratwara kũ? Kari karima karĩkũ gaka kagĩire ka appetite ka mbeca itamenyeka, ĩ tondũ rĩu rĩ, we ũmũthĩ tũrĩ haha, ta njĩra nĩ project ĩrĩkũ major ũngĩrũgamia bũrũri-inĩ wa Kenya Tokorwo ũngĩ nĩkĩo ĩrathiĩ na rĩu mbere? arakĩongereire Kana ũramĩona? Arakĩongereire budget ya mwaka ũyũ nĩguo Na ũhote kũrĩha nĩguo arĩa ũcoke ũke mathirĩ. ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrongerera mbeca. Ta pambi ũtwĩre iria ũnganĩtie rĩ, wĩkĩte atĩa nacio? Good. Nĩguo Haya. ũcoke ũke uge nĩ ũgũtuongerera magoti mangĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai, ndĩrenda rĩu tũranie kĩũria kĩmwe kĩrĩa kĩraonekanire gũkorwo kĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ andũ megwĩtwo ene iganda, na ene iganda nĩ amwe a andũ arĩa mareganĩte na the finance bill ĩno ũguo tũrakĩmĩarĩrĩria, na angĩ nĩ maugĩte atĩ rĩu nginya nĩ mambĩtie gwetha mabũrũri mangĩ kũrĩa mangĩthiĩ kũ invest. Now tũroria atĩrĩrĩ, Kenyans matirauga bill ĩno ĩcenjio, marauga tũtirenda this finance bill completely, tũtiramĩenda. Do we have a president ũrĩa ũgũthikĩrĩria makaya maya ma Akenya? Tondũ hakinyĩte rĩu handũ ona makiumĩra kũrũrũngana matirarũngana nĩ ũndũ nĩ kuga tũtiramĩenda, say no to the finance bill. Ĩyo nĩyo hashtag ĩrĩa ĩrahũthĩkaga. Araga kũmĩeheria nĩkĩ? Why is he not scrapping it off? Is there a hidden agenda kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kĩrĩa kiugo ona nĩ wacokia, there is a hidden agenda, tondũ rĩrĩa ũronire aga kwĩyumĩria, aracokia moko, arenyitanĩria ũguo, araneana we ũhotaga gũ-command warie, tondũ ũhoro ũcio ũngĩgatuĩka ndũnakinyanĩra, ndũgacokera president, ũgacokera ũcio ũraririe. Ũngĩrora ũhoro ũcio ũrorio wa iganda, wona andũ makiuga bill yeherwo, ikolethi kweherio ti kuga atĩ nĩ atwehereria maũndũ atĩ andũ arĩa morĩte gũkũ iganda nĩ megũcoka. Nĩharagia na mũhĩndĩ ũngĩ ũthondekaga macuka na njĩra, kũringana na harĩa tũkinyĩtio nĩ magoti ma Kenya, nĩ egũthiĩ Tanzania na nĩ ekũhota kũiga kĩganda, no arĩendagia mũrigo wake oke, tondũ igoti rĩa kũhũrwo harĩa mũhaka-inĩ rĩ nĩ inini gũkĩra magoti marĩa aretio gũkũ andũ-inĩ. Ũngĩkorwo ũcio nĩ ũmwe arauga rĩ, arĩa mahingĩte nĩkĩ? So twagĩte kũrora indo iria tũra manufacture gũkũ, twanjie gũcihũra kodi, tũkahinyĩrĩria manufacturers arĩa me Kenya, ũgakora andũ acio othe morire. Na hingo ĩyo marora, noguo ciana citũ iraga na andũ aitũ maraga wĩra, tondũ rĩrĩa gũtakĩrĩ wĩra rĩ, ũgũthiĩ gwĩka atĩa? Tũrerwo tũcoke mũgũnda. Tũgĩcoka mũgũnda rĩ, nĩkuo kũu ũraigua fertilizer ĩrehererio, twaheagwo 16 billion, ĩrehererio ĩkaheo 10 billion right now. So mũgũnda ũcio mwerũ mũcokio rĩ, nĩ kuonania next year kĩmera kĩrĩa tũrathiĩ kũhanda, fertilizer ĩgũcoka harĩa ĩrarĩ 6000, mauge nĩ ĩrehereirio, tondũ kau nĩ gacĩra kamwe kageretio karĩa gekũhũra mũrĩmi. Mũrĩmi andũ arĩa othe maingatĩtwo iganda-inĩ macokete ũrĩmi-inĩ mwehererio fertilizer yothe tũkũrũa nako. Tũgakorwo tũkiuga bill ĩno ndĩagĩrĩire gũkorwo nginya ĩkĩamendwo. Nĩ bill yagĩrĩire kweherwo ĩkweherio ĩconstructwo ĩngĩ na ĩngĩ rĩma rĩ no tũtũmĩre ũrĩa tũragĩthiaga nayo na Voice mbere. of the Kenyans, voice of the poor people, voice of the youth. Mũgambo ũraga gũthikĩrĩrio nĩkĩ? Tondũ it's now the question that ũraga gũtũthikĩrĩria nĩkĩ na nĩ ithuĩ tũrĩhaga these taxes. The main question nĩ ĩrĩa ũngĩrora youth arĩa marĩ kũrĩa mararagia ona matiraragia atĩ ũhoro wa kũhinyĩrĩrio atĩ kwaga gũthikĩrĩrio mararuaga kuga bill ĩyo nĩ yeherwo tondũ mũbango ũyũ ũrabangwo nĩ andũ anini na magĩteta ũguo ũngĩrora ciana iria ikoretwo ikĩrĩkia cukuru icio cia kuma 2000 iria irarĩkĩria haha andũ acio mageretie kũruta wĩra wa moko ona nĩ ũramona gũkũ magĩthungũka makĩgeria kwendia screen cia thimũ warora kũrĩa matuĩkĩte active rĩu othe macokete TikTok. TikTok nako ĩgakorwo ndĩrarĩha andũ aya magakorwo nĩ makinyĩte mũico na andũ megũkinya mũico Wanjikũ asupport maũndũ mau rĩu maandamano mangĩbangwo taũni ta ithatũ no one president agĩtuĩka wa kũhorera na athikĩrĩrie na nĩho mũbango ũkwanjia wa gũbangĩrwo ũrĩa twagĩrĩire gũikara bũrũri-inĩ na budget yagĩrĩire gũbangwo atĩa nĩgetha ĩteithie mũndũ wothe wĩ Kenya tondũ thaa ici nĩ gũkorwo marakorwo mareka ũrĩa marenda tondũ nĩo me haha igũrũ no matiraciria atĩrĩrĩ andũ aya mũrahinyĩrĩria rĩ ona ũngĩhinyĩrĩria mũndũ ũhinyĩrĩrie biũ rĩ mbeca igũcoka ciume kũ? Aya. Ndĩrona tũkĩũrania atĩrĩrĩ harĩ indo cireheririo thĩinĩ wa finance bill tũkũrania mbeca cigũcoka ciume kũ? Yes. Wa mbere mbeca rĩ mbeca cirĩ ho na mbeca ona ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno thirikari ĩno tondũ ndũngĩnjĩra gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa thirikari na nĩona mirioni 200 cia kũhũthĩra ndege gũthiĩ na kũu nja. Tũgakũrekania nĩ cia Ndũngĩnjĩra atĩ mbeca gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩũrona bilioni 4 cia milioni 400 cia gũthiĩ kũripĩa office of the deputy president milioni 600 na hakĩtwo na milioni 400 kaba gũgĩaka nyũmba ĩngĩ. Ndũngĩnjĩra gũtirĩ na mbeca na mbunge nĩ mareongereire CDF yao na 14 billion. Ndũngĩnjĩra gũtirĩ na mbeca na anake aya aingĩ tũrĩ nao gũkũ a mbunge no manyũmba maragũra gũkũ kĩrĩa. Koguo rĩu rĩ thĩna twĩ naguo wa budget ĩno tũkoragwo nayo na ngwĩciria rĩu noho twagĩrĩire rĩu andũ mambie kwĩyũria atĩrĩrĩ document ĩno twĩragwo tũrĩ nayo rĩ kana ĩtagwo bill ya finance rĩ nĩ ndũ na thĩinĩ wa bill ĩno rĩ nĩkĩĩ gĩkoragwo kĩrĩ thĩinĩ wayo tondũ no nginya twambĩrĩrie ta rĩu ta mwananchi na ndĩrakenera mũno nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ ũguo ĩroimĩra tondũ rĩu magĩrĩire gũikara thĩ na karamu mambĩrĩrie gũthiĩ one by one cross by cross makĩmenyaga nĩ nyamũ ĩno nĩkĩ tondũ tu budget ĩrĩa tũkoragwo nayo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ũthiaga kũhũthĩra indo wathiĩ wahũthĩra indo rĩ ũkarehage marĩthiti nĩwaigua rĩu koguo na ona ti budget tũkoragwo nayo nĩ mũhano wa budget tondũ hĩndĩ ĩyo ũrerwo atĩrĩrĩ we ũthiĩ supermarket ũthiĩ ũgũre indo ũcoke ũndehere marĩthiti njĩkĩre budget yaku kuma hau ũrĩa wagĩrĩire kũhũthagĩra kĩ rĩu kuona maũndũ maya mothe rĩ nĩ marĩa tũngĩta upuzi na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ president ũrĩa mũhurũku wĩra rĩ atwĩraga atĩrĩrĩ o mũthenya nĩ kũraga bilioni cigana bilioni 2 angĩkorwo bilioni 2 nĩ irora o mũthenya rĩ mũico wa mweri karĩ mbia cigana ĩtigũkiuga nĩ bilioni ta 60 irakĩũra ũngĩringithania thĩinĩ wa mwaka rĩ in short nĩ ta kuga atĩrĩrĩ budget ĩrĩa tũrathoma rĩ kana ĩrĩa twĩnayo rĩ mbeca nuthu yacio rĩ cirigũthiĩ maũndũ-inĩ ma corruption koguo ona ndwagĩrĩire gũka ona gwĩciria no wongerere mũkenya igoti ona rĩmwe ona ũndũ ũrĩa president agĩrĩire gũkorwo akĩhũrana naguo rĩ okorwo ndarĩ thĩinĩ waguo rĩ tondũ no wega njokere hau ũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩhũrana naguo okorwo ndarĩ thĩinĩ waguo nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Corruption nĩyo ĩkũnina maũndũ maya mothe. In fact ona ndwagĩrĩire kuongerera nginya VAT ndwagĩrĩire ona kuongerera ona kĩ wagĩrĩire kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo corruption tondũ angĩkorwo corruption nĩ kũrĩa mbeca cia bũrũri o tiririoni cirathiĩ gũkinya 1.5 rĩ na ũrenda kuongerera igoti ũnganie bilioni 300 rĩ nĩkĩ raithi kũhũrana nakĩo. On top of that mũndũ gwĩtwo Faris there is the hena fact ĩngĩ ĩkĩrĩ haha. Njũgũna Ndung'u nĩ arĩtie nginya MPs mo ndamũthomera budget ĩno yoka parliament mĩhĩtũkie ũguo ĩhana hena two other apart from Kenya thĩinĩ rĩ tũrore maũndũ ma nanja hena IMF na hena World Bank. Influence ya these two organization harĩ budget ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩrĩkũ kũringana na World Bank rĩ na IMF rĩ, institution ya kũneana mbeca, in short tuge nĩ bengi. Nĩ bengi, correct. O ta ũrĩa tũkoragwo nacio gũkũ Good. KCB na iria ingĩ. Yes. Na nĩ magĩkũhete indo ciao no igua rĩu na tondũ nĩ ũkũhe makũheire indo ciao, indo icio ciao no nginya No meke mũhaka atĩa? ũcokie. No nginya I agree. ũcokie. Yes. Rĩu magoka magakũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa budget ĩno wathoma rĩ, indo citũ tũtiraciona, no korwo nĩ tũraciona rĩ, tũtiraciona na njĩra njega, no korwo tũraciona na njĩra njega rĩ, tũtiramenya ũgatũhe rĩ, na indo citũ nĩ cirĩkĩtie mahinda marĩa wagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Yes. Koguo rĩu rĩ, nĩkĩo wonaga andũ makĩona World Bank rĩ kana IMF rĩ tĩraingĩra budget ya bũrũri mũno, na kũmera ũrĩa magĩrĩire gwĩka, no merĩ na interest ciao tondũ nĩ bengi na mbia ciao no nginya No meke mũhaka atĩa? macokie. No nginya macokie. Wa kerĩ, no mũrenda gũkoba mbeca ingĩ kũrĩ o gũthiĩ na mbere tondũ nĩ marona ona marora ũrĩa mũrathiĩ na maũndũ marĩa mũreka rĩ, makarehe meciria mao ũrĩa mwagĩrĩire gwĩka, nĩ mũgerie gwĩka atĩa. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩgakinya hau rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte gĩtũkinye? Haya. Na tũkinyĩtio hau nĩ tondũ wa maũndũ macio tũraria ũhoro wa corruption. Okorwo no tũnine corruption rĩ, na nĩ rĩu nĩ tũrogotete 7 tiririoni rĩ, na gũtirĩ project ĩno ĩmwe twĩkĩte rĩ, na mbeca icio World Bank ĩraiga ndĩtũrĩhĩte rĩ, mbeca icio irathiĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Moi ũkinyĩte na kĩũria kĩu, ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ those two bodies, that is IMF na World Bank, with the finance bill, tondũ o ũguo mũndũ gwĩtwo Farisi arauga nĩ atĩ nĩ ta rũni twakombeirwo and we have to pay that loan. We are talking of around 2 trillion debt in the 2 years, ona ndigwĩciria mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkinyanĩire ya thirikari ya President William Ruto. Gũtirĩ project ya Kenya monete, gũtirĩ development irathiĩ na mbere in most parts of the country. Now what is your take kũringana na kana wae gũkorwo hena kĩhũthĩre rĩtwa rĩrĩ gĩoko kĩingĩ kĩrĩa kĩra push this finance bill that is from outside now? Reke nyambe njuge ũguo Farisi auga World Bank, IMF nĩ bengi na na bengi ũngĩthiĩ gũkomba mbia rĩ, ũigagĩra surety. Koguo surety ya IMF na World Bank rĩ, nĩ Kenyans Wanjikũ kĩrĩa araruta. Good. Nĩkĩo mũraheo mbeca, mũheagwo, ũrĩhagwo ta rĩu ũngĩthiĩ ũige surety ya logbook ya ngari nene, ũheagwo mbeca kũringana na kĩrĩa waigĩrĩra. Okorwo nĩ mũgũnda, ũkũheo mbeca kũringana na mũgũnda ũcio waigĩrĩra. Rĩrĩa World Bank ĩraingĩrĩra finance bill itũ rĩ, ĩrakorwo ĩkĩrora nĩkĩ gĩkĩ mũrarogota, na tondũ mbeca nĩ irarogotwo rĩ, nĩ marageria gũcihithania nĩgetha igathiĩ mĩhuko ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndamathi ĩno ya corruption yaingĩra harĩa, ĩgatuĩka IMF nĩ yona ta gũtarĩ mbeca ironeka. So solution yao mendaga ũrĩa mũkũruta mbeca nyingĩ nĩgetha mamuongerere mbeca nĩgetha mahote kuoya baida. O ũrĩa mbeca mamũhete nyingĩ, noguo baida ĩkoragwo ĩ nyingĩ kwao. So naguo haha hakorwo hena andũ marahithania mbeca ũrĩa mararogota KRA. So there is a high possibility no hakorwo na the IMF World Bank factor in the finance bill. It is there tondũ mbeca iria tũrarogota nĩcio nĩkĩo nĩguo marahota gũtũhe mbia na mbeca ciao ikamarĩha na nĩguo value yao ĩkoragwo ĩ igũrũ. Good. So nĩ hau nĩho makoragwo makĩrora, no nĩ ithuĩ tũgakorwo tũtirahota kũhinga ndamathi ĩno ya corruption, ĩgakorwo mbeca nĩ irorĩra kũndũ Nĩ irora, kũngĩ ũguo Farisi arauga, yes. itakinyĩte itakinyĩte harĩa ciagĩrĩire. Thĩna ũcio ũgakorwo ũkĩ-erupt na nĩkĩo ũkuona nĩ mekwenda kuonania bill ĩrĩa mathondekete, maheane target ya mbeca iria megũkorwo makĩrogota yearly, nĩgetha ona okorwo he mbeca marenda gũkomba rĩ, nĩ megũkomba makiugaga atĩrĩrĩ, tũgĩkinya target itũ nĩ wene. Ũmenye budget ĩyo nĩ ĩraigĩrĩrwo kũrĩa bengi yonanie mbeca iria tũgũkorwo tũkĩrogota. Koguo nĩ marenda kuonia andũ aya nĩ mekũrogota mbeca nyingĩ nĩgetha magĩthiĩ gũkomba rĩ, mekũheo mbeca o O nyingĩ. O nyingĩ. Now on top of that, rĩu kĩtũingĩra nĩ kĩũria rĩu kĩa agenda of the day. Mũthenya wa ira nĩ twathomeirwo kiumia kĩhĩtũku, na mũthenya wa ira nĩ ĩrakinyirio bunge, so the first reading ĩgwĩkwo ngwĩciria nĩ ũmũthĩ, the first session ĩthiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakĩvoterwo nĩ our MPs. Do we have sureties with our members of parliament atĩ ona yakinyio nĩ maraigua ũtoguo ngũkoretwo ndoria mũndũ ũgwĩtwo Faris ũhoro wĩgiĩ the voice of the Kenyans? Twĩna surety na our 13th parliament na ĩkorwo nĩ megũkorwo magĩthikĩria the biggest part of the, ona ĩkorwo matigũcenjia everything, but at least 90% of the bill? I can see there is no surety with these MPs, tondũ andũ aya kĩrĩa mambĩte kũrorwo, tugaga mũndũ ambaga kwĩhũrĩria na gake na harĩa budget ĩyo na ĩgĩbangwo nĩ twamĩthomete na magĩũka ĩgĩũka gũthomwo, nĩ tũronete NGCDF ĩraheagwo 125 million annually. Rĩu nĩ tũrona o MP nĩ araheagwo 175. Actually no 180 to 220. Ĩĩ. So andũ acio hakiri ciao ciothe matira concentrate na ũndũ ũngĩ, tondũ ara concentrate na mbeca iria ikũmũkinyĩra we, agĩciria ũrĩa gũteithia andũ ake na kĩrĩa gĩgũtigara. Koguo ndarona maũndũ maya mangĩ. Andũ aya nĩ mekwenda kũhinyĩrĩrio na twenderee gũtindĩkĩrĩria mũno na kwarĩrĩria ũhoro ũyũ, tũkorwo tũkiuga tũtirenda mamendi bili ĩyo, tũrenda bili ĩyo ĩgũithio nĩgetha ĩconstructwo bili ĩngĩ ĩna wendi wa Wanjikũ. Koguo makinya marĩa tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩria, andũ aya matangĩrwo no mekũhĩtũkia bili ĩno. Correct. Maũndũ merĩ nĩwonire nĩ tũragĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo, nĩ tũkoragwo na ceiling ya gũkoba mbia, na rĩu no aririkana ya last time yakinyĩte kĩndũ yarĩ ta 10 trillion ceiling, harĩa yarĩ atĩ ndũngĩkoba makĩria Makĩria ya 10 trillion. Makĩria hau. Thirikari ĩno yaingĩra rĩ, ĩkĩhaicia ceiling ĩyo, ĩkĩeheria that capping nĩguo mahote gũkoba koba mũno makĩria. Mambatĩrie rate ya Ĩĩ, mambatĩrie ũhoro wa gũkoba. Na ũkĩririkana platform yao nene mũno magĩkĩingĩra wathani-inĩ, maugĩte o matigakoba mbeca. In fact maugĩte gũtirĩ ona ndundu mageka atĩa? Magakomba. Magakoba. No kinya harĩa tũrĩ rĩ, nĩo makobete mbeca nyingĩ ona gũkĩra regime ĩrĩa yakĩrĩ kuo. Koguo one, nĩ mambire kwamba kuongerera ceiling. Two, kĩgũtũma meciria mao marĩ o ngombo-inĩ rĩ, na nĩ naya ngona nĩ wehĩra na gũkĩra regime ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, ũthome budget nene toguo Moi akugaga. Wathoma budget nene rĩ, na nongeire ceiling harĩa rĩ, hakiri ciaku harĩa irĩ rĩ, nĩ cia gũcoka o kwĩ World Bank na IMF, ũthiĩ ũgerie gũkoba koba kĩ, tondũ nĩ ũramera atĩrĩrĩ, ceiling nĩ ndĩrongeire nĩ nene, na budget ĩrĩa nayo ndĩrathoma rĩ, nĩ budget nene. Koguo kĩrĩa ũrangobera rĩ, ngobera kĩndũ kĩ ngobera kĩndũ kĩnene. Ũhoro wa mbunge rĩ, kũhĩtũkia bill ĩno rĩ, ona kweheretio maũndũ macio maraiga mareheria, na matikĩrĩ marakĩeherio tondũ makĩrĩ o bill-inĩ, nĩ hĩndĩ marenda gũthiĩ kũmarĩrĩria. Marĩa no kũgwetwo maragwetirwo. Koguo nĩ wega mũno ona mũthikĩrĩria harĩa arĩ, ũrikare ũkĩririkanagia mũmbunge waku he maũndũ marandĩkire marenda kweheria, no nĩ magire kuonekana thĩinĩ wa paperwork. No vile wa Mũcomba akiuga last time eragwo ũhoro wa plastic papers na maũndũ marĩa mangĩ, akire itikwarĩrĩrio, itigũkorwo kĩ no final draft ĩgĩthiĩ kũrutwo rĩ, akorire indo icio ciothe cirĩ o handũ harĩkũ? Cirĩ o handũ hau. Koguo kwĩrĩrwo tikuo gwĩka atĩa? Kũneo. Koguo rĩu rĩ, ambunge rĩ, nĩ makũhĩtũkia bill ĩno, tondũ toguo ũrauga CDF yao nĩ ĩrongereirwo up to two kĩrĩa. Koguo rĩu ona kĩrĩa mareka rĩ, marĩro mamĩhĩtũkangie na ihenya, maheo CDF yao, magerie gũka nayo na gũkũ icagi-inĩ atĩ rĩu moka kũhoria. Andũ nĩ manegenire mũno ĩ, macokerie mbeca irĩkũ? Rĩu mareciria nĩ gũkorwo ĩrĩ kĩhonia, no kĩu tikĩo kĩhonia. In fact ona meka maũndũ mahana ũguo rĩ, mwananchi o harĩa arĩ, nĩ magĩrĩire kũmacokithia o kũrĩa makumĩte. Ndĩkinya gĩkeo return to the sender. Indo icio woka nacio, coka nacio na kĩ na kũrĩ irĩ. Reke twĩke maũndũ ũrĩa magĩrĩire na tũrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makaya macio mwananchi arĩ namo, tondũ nĩ makaya maingĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩmakaya, na ti hĩndĩ twambĩrĩria. Rĩu ũngĩona andũ makinyĩte hau makinyĩte rĩ, nĩ hareragwo nĩ hakinyire kĩ, nĩ hakinyire gũkũ mũico. Ti hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria, na nĩkĩo ũrona popularity ya andũ aya aingĩ nĩ ĩthiĩte ĩgwĩte mũno, tondũ onire rĩu ta rĩu mwanake ũyũ wa kũrĩa gwitũ ũkĩharũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, andũ maraigĩte ona nĩ kamwana karĩa marĩ nako, na nĩko marona the future, mutha ũrĩa ũrĩũka gũtongoria kĩ? Gũtongoria rũrĩrĩ. Tondũ nĩ ũkũririkana rĩu hĩndĩ ya Njindo wa Matiba nĩ merutanagĩria mũno. Na Murang'a ĩkoneka yanaruta atongoria mũno no matirĩ makinya kĩwango kĩ rĩu marokĩonete kamwana gekĩte atĩa no rĩu rĩ na kũu nĩ kambire kũruta turukara tũrambia kuona tarĩ JJ Kamotho ũũ anga ti wa kĩrĩa anga no wa kwendia kĩ anga no wa kwendia rũrĩrĩ ũyũ na wathiĩ kũrĩa ground rĩ no wakora rĩu ona nĩ acokire kĩ nĩ acokire kũrĩa rĩu tuge atĩrĩrĩ nĩ wega andũ mathikĩrĩrie ground na nĩ ũkuona harĩ mĩario mũratũrehire gũkũ TV-inĩ generation change yaragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kithike Kidue nĩ arĩtie ũhoro ũcio mũno no rĩu ndamenya hĩndĩ ĩyo aragia mĩario ĩyo rĩ nĩ hĩndĩ mĩario ĩroka kũmũkora mũthenya wa ũmũthĩ harĩa mbunge itũ tondũ on the same note ya our 13th parliament is it easy for parliament gũkorwo ĩgĩ especially ambunge itũ tondũ me under one shield? The reason I'm asking that nĩtuonete rĩrĩ mwoho wa Azimio nĩ ũrĩtie parliamentarians ao magekinyia bunge-inĩ na maregane na the finance bill. Aya me Kenya Kwanza rĩ aingĩ nĩ arĩa maumĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Is it the effect atĩ andũ aya matirĩ na kĩama kĩao na koguo he mũndũ ũrĩa ũramatha matingĩ ndoni mũndũ mũmbunge wa ngwĩciria nĩ kũrĩa Kĩamba akĩruta mĩario ya kuga atĩ we ndangĩthiĩ mũgarũ na president no ririkana mũndũ ũyũ ti president wamũcagũrire mũndũ ũyũ acagũrirwo nĩ raia. Now, andũ aya nĩ makinyĩte handũ makohwo tũnua akĩhũthĩra rĩtwa rĩu makohwo tũnua in such a way that they can only do they cannot go against the will of the people because naturally the will of the people ũrĩa ĩhana thaa ici tũtirenda finance bill but mũndũ ũyũ tondũ ndarĩ na power yake kana say yake ya kuga no make his own decision ekũ make decision kũringana na ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ twambie nawe Faris. Hau hena ũgwati mũnene mũno o ta ũguo watarĩria. Harĩ thĩna ũmwe twambire tũgĩka kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ũhoro wa ciama na nĩ ũkũririkana president mũhurũku wĩra ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta mena mũnini wake etagwo Ruto nĩguo mathondeke thirikari tondũ thirikari nĩ gũgĩthondekwo ĩgĩthondekagwo nĩ andũ ũyũ okĩra na TNA ũyũ oka na URP na magĩkorwo na mikakati makiuga minister nuthu aya angĩ minister nuthu parastatal nuthu ũngĩ parastatal nuthu na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega mũno na mũndũ wekire wakararirie. Rĩu rĩ tũroka thirikari ĩno ya UDA twerwo atĩrĩrĩ maũndũ ma kwandĩkanĩra rĩ kana maũndũ ma gũkaga na mikakati rĩ matiagĩrĩire. Ithuĩ we are gentlemen ithuĩ atũrora ũguo rĩ ona tũrĩ andũ a kũhenania ta rĩu tũrora haha twĩna Mwai rĩ waca tũrĩ andũ tũngĩaria mĩario ĩhana oro ũguo tũkwaria mĩario kĩ mĩkinyanĩru. Rĩu ũcio warĩ thĩna ũmwe wa mũndũ Gachagua kũingĩra kĩama-inĩ kĩene kĩa UDA atĩ na maũndũ ma kwaria tondũ rĩu okorwo nĩ mokire na kĩama o ta ũrĩa Ruto ekĩte na Ruto nĩ mũndũ mũũgĩ mũno we akĩingĩra handũ rĩ nĩarenda aingĩre na mikakati no ũyũ ũgĩũka gwake rĩ ndarenda gũke na kĩ ndarenda gũke na mikakati na nĩkĩo rĩu ũrona rĩu thĩna ũyũ wothe tũrĩ naguo nĩkĩo rĩu ũrona rĩu ta kĩũria kĩu ũroria kĩa mbunge itũ gũkũ Mount Kenya no mage ci ona rĩu matirĩ korwo na ci nene mũno nĩkĩo ũkuona mũmbunge ta ũcio akiuga atĩ ndangĩthiĩ mũgarũ na mũnene wake no agariganwo atĩ mũnene wake ti mũtongoria wa bũrũri mũnene wake nĩ wa Njikũ na nĩwe wamwĩra atĩrĩrĩ maũndũ niĩ marĩa ndĩrenda rĩ nĩ ABCD agathiĩ akahenio nĩ mũtongoria ũngĩ na hau akerwo nĩ niĩ mũnene akerwo kĩ rĩu ta mũndũ agĩkwĩra ũrume thoguo atĩ wĩna thoguo ũngĩ handũ ũkũrutĩte thoguo ũngĩ akakũrutĩte koguo rĩu rĩ twĩna thĩna wa mbunge yaitũ na ndiamenya kana nĩ handũ mathire magĩkorogwo he mũndũ etagwo reverend ũyũ warĩ wa PCA etagwo Njoya nĩ kwĩ ndĩ atũrire kũrĩa mbunge rĩ anga nĩ gũkorwo na mĩhianano na akiuga nĩ akũgĩa na mahoya maingĩ mũno ĩ magũthiĩ rĩu na mbunge yaitũ rĩ Dr. David Githii Githii etagwo David Githii nĩ rĩu kana mathiĩ kũrĩa nĩ makorogwo na mĩtĩ ĩyo ĩgĩkoragwo kũu mbunge tondũ rĩu maroneka ti ta mareciria ti ta meciria mao mareka atĩa marahũthĩra rĩu nĩkĩo ũkuona makĩrĩ na thĩna hau nĩ hega ndiũĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaiwo in fact nĩ weka wega nĩ wagwĩta mũndũ ũgwĩtwo David Githii very soon nĩ ara launch ibuku rĩake rĩerũ ibuku andĩkĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio mothe na mũtũrĩre wake tondũ akĩrĩ moderator wa kũrĩa kanitha wa PCA no nĩ agĩcokire akiuma nĩ andĩkĩte ibuku rĩerũ na ngwĩciria rĩ hakuhĩ kuma tũgũthiĩ kũrugũrio kwa ibuku rĩu tũcokererie ndereti itũ mũndũ ũgwĩtwo tũririkanie andũ acio marauga atĩ no mavoti muga no mavoti ũrĩa president arauga Ma MP aitũ. He kaũndũ kamwe ngwenda ndirikanie andũ. Twatuĩkĩte thirikari nĩ ya mama mboga na mũndũ wa boda boda, na tũ makĩgeria kũmĩoya mũno. Rĩu thirikari nĩ ya arĩa marĩ opposition na arĩa me Kenya Kwanza. Rĩu thirikari nĩ itũ. Na rĩu kĩrĩa gĩkwenda tũririkanie mwĩroreri witũ, tiga kuga we wĩ hau ndũngĩkinya Nairobi. Nĩkuo maandamano mareka harĩa tũrorete kũrora. Rĩu MP ũcio waku nĩ tũmugĩrĩrie oka. Rĩu matigĩũkaga maendeleo, rĩu mokaga o kanitha-inĩ Sunday. Mwĩharĩriei kwanyu. Kamũiria ĩvũtĩirwo bill-inĩ, tondũ ndĩrona ta ĩkavũtĩrwo next week by Thursday. By Thursday, correct. Geriai, ona namba nĩ irageria kũheanwo. Hoyai namba cia MP wa kwanyu. Geriai Mwandĩkĩre message. Mwandĩkĩre nake ahota gũcokia nĩ acoke nĩ amũ address, oke amwĩte amũ address, etie mĩcemanio, auge nĩ ekũmĩhĩtũkia nĩ ũndũ ũyũ no na inyuĩ mũhote gũkorwo mũkĩaranĩria. Nĩ atige gũthikĩrĩria mũgambo wa mũtongoria wa bũrũri, tondũ tiwe wamũthurire. Andũ arĩa mamũthurĩte nĩ Wanjikũ. Na inyuĩ MP, tigai gũtinda mũkĩenda tũtinde tũkĩmwarĩrĩria. Rorai kĩhoto kĩa andũ aitũ na gitũ, nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka. Now, on top of that, mũndũ gwĩtwo Mwai, tũkwambia nawe. Now, protest cia iria irarĩ protest itarĩ ta iria ingĩ. Tũtinona mahiga, tũtinona ngari ikiunangwo icicio, tũtinona biacara igĩthũkangio, tũtinaigua wĩici. Tũronire andũ very young, andũ very vibrant, andũ athomu, andũ arĩa tũtũire twĩrĩtwo nĩo mena rũciũ rwa bũrũri wa Kenya, rĩu nĩo maumĩrĩte gũkorwo makĩregana na the finance bill. In fact, andũ aya ti atĩ nĩ andũ mena political stand. We cannot say they are Azimio, we cannot say they are Kenya Kwanza, we cannot say they support who, bagatiga mũndũ fulani. Aya nĩ andũ maromire kũrekereria interest ciao. Now, he handũ mũndũ gwĩtwo Farisi agwetaga kĩndũ gĩtagwo the generational change. Are we there now? Nĩ tũkinyĩte rĩu hau hakuona atĩ rĩu aya rĩu nĩo? Ngwĩciria nĩho tũrĩ, na tũgakorwo tũkĩmenya ciana ici nĩ irĩkĩtie gũthoma na nĩ irathoma mabuku me wega, na iracoka ikona mũtũrĩre wao na wa generation ĩrĩa ikũrehe, ikawĩga ikenda ũkorwo wĩ moko-inĩ mega. Nĩkĩo kuona andũ acio makĩrutĩra marĩ anake, mũndũ akerutĩra akauga nĩ ngumĩra, na ngumĩra heane mawoni makwa. Nĩ kĩonereria kĩega kĩa mũndũ ũcio waragia na hau ehithĩte, kana mũndũ ũcio ũrauga no eke ũndũ no ndareka na action, arauga ona kanua. Action ĩyo nĩ ĩrarĩ njega mũno ya anake anini, airĩtu anini kwĩyumĩria na makahota kũji express. Ona akĩnyitwo nĩ mũthigari nĩ aramwĩra wega mũno, akamwĩra onawe ũranyita na niĩ nĩwe ndĩratetera, we ithe ndũrĩaga mũgate. Maũndũ maya mothe marekĩrwo rĩ, marekĩrwo nĩ ũndũ matũhinyĩrĩrie, na tũngĩhota gũ protest ũmũthĩ rĩ, rũciũ matigakorwo ho na nĩtũgakorwo twĩna maica megega gũkĩra maya menamo. Koguo nĩ kũria, nĩ kuonania nĩ kĩonereria kĩega kĩa anake aitũ na airĩtu mone arĩa angĩ to kwaria wĩikarĩte thĩ, no ũhinyĩrĩrio wage kwaria, ũcoke ũtuĩke wa kũhurũka, ũkue, ũtige andũ arĩa angĩ makĩrĩa, tondũ we ũhinyĩrĩirio no gwĩtĩkĩra. Nĩ njĩra njega matuonetie na nĩ tũramapongeza. Twendelee ũguo, na andũ nginya kũrĩa macinani mambie nginya na MP wao na MC ũcio wĩ hau, ũndũ ũrĩa wendeka ũkaugĩrĩria, nĩgetha mũndũ ũyũ agatiga gũtinda agĩũka oka mathiko-inĩ akarũgama kũmwĩra nĩ twarehe itinga mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ nĩ aramenya gũtigakuo rũciũ rĩ, mũtikonana na gũtirĩ kĩũria mũkamũria. Agoka kanitha-inĩ, na tondũ nĩ aramenya Sunday ĩno ndingĩgakorwo kanitha ĩno rĩ, ũngĩrora atongoria aitũ aingĩ matithiaga kanitha ĩmwe, atĩ uge ta ũguo Mose atũraga harĩa PCEA ciĩko, athiaga ĩno rũciũ, Sunday ĩno agathiĩ ĩno, tondũ maũndũ marĩa areranĩra nĩ mamwe na gũtirĩ kĩũria angĩũria harĩa mbere. Nĩ kũgĩe na thikũ cia kũria andũ ciũria, nake mũtongoria ũrĩa mũkinyanĩru rĩ, akahota gwĩta andũ ake atekũmetĩra mbia. Andũ aitũ rĩu nĩ maregete kũrĩaga mbia, atĩ gwĩtwo magũka o gwĩka mbia. Public participation iria ciĩkagwo kũrĩa macinani, atongoria aitũ matiyumagĩria, mamwĩraga mwĩyumĩrie na magatũma representative. Koguo nĩ makinye kũu nĩgetha nginya ciũria ona mahote kũria, matige gũthikĩrĩria, tondũ moka kwĩrwo matinyitagwo ũrĩa marerwo. Marenda merwo ũrĩa marenda kũigua, no matikwenda kwĩrwo matarenda kũigua. Mangĩũkaga kũu mĩcemanio ĩno, forum-inĩ icio, nĩ mekũhota gũkorwo magĩthikĩrĩria Wanjikũ nĩkĩ arenda, na nĩ magĩthiĩ gũtwarĩrĩria harĩa mbere. Nĩ mekwaria ciugo iria maraiguire no ti ciugo iria marerirwo. Koguo nĩ ngũmoria na gĩtĩo, reke twanjie kũ interact na andũ arĩa matwandĩkire wĩra. Ambunge nĩ maume kũrĩa obici maingĩre macinani. No nĩ ndagĩkena, nĩ ndaigua andũ amwe makiuga nĩ marathikĩrĩria ground na thauti ĩgakorwo ĩ nene mũno, no kona maũndũ no marathiĩ ta mekwagĩra, no nĩ mekwenda gũtindĩkĩrĩrio mũno. Generation change ĩyo ũragweta ũhoro wayo rĩ, hingo yothe human cycle rĩ, no nginya ĩgathiĩ ĩkĩgana na indo ciĩtagwo ituĩka. Ta ũngĩririkana hĩndĩ ya Mau Mau rĩ, maguka maitũ arĩa twĩtaga maguka rĩ, makũrũĩrĩra change ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ya Mau Mau rĩ, nĩo marĩ anake. A Kĩmathi marĩ na mĩaka 30, arĩa angĩ Mau no mũndũ waikaikĩtie mĩaka hanini, no nginya mangĩakĩmũheire gĩtĩo kĩu nĩ a Kenyatta, na arĩa angĩ. Ũkona hĩndĩ ĩyo change ĩrĩa yonekanire rĩ, yarehirwo nĩ andũ acio anini, nĩ mbeũ njĩthĩ. Tũgĩũka hĩndĩ ya 92, hĩndĩ ya katiba, a Orengo rĩ na a Matiba rĩ, na andũ magwĩtwo a Mũite rĩ, marĩ andũ young, magĩũka makĩrehe change ya hĩndĩ ĩyo, na tũkĩambia kuona matunda marĩa tũkĩrĩ namo ma mũthenya wa ũmũthĩ. Change ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no yo tũraria ũhoro wa andũ acio ethĩ. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia na ngacokeria mbeũ njĩthĩ rĩ, maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere makũrũĩrĩra o hĩndĩ o hĩndĩ rĩ, nĩ makoragwo makĩmaigua na nĩ makoragwo makĩmanyita. Ona hĩndĩ ĩrĩa maronete change ĩyo ĩtengĩũka through mũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo ũgwĩtwo William Ruto, tondũ okire akĩmera bottom up, akĩmera ũtonga kuma harĩa thĩ, no kũgitĩra ageragia kũgitĩra bomu already ĩkoretwo ĩgĩũka ĩkĩhĩaga ngoro-inĩ cia andũ, yũkaga o ĩkĩhĩaga, tondũ rĩu mwana ũcio nĩ arona atĩrĩrĩ, akũrire o akĩiguaga baba wao akĩnegena, mamu wao akĩnegena atĩ thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhinyĩrĩria, na nĩkĩo kĩratũma one ngĩgũthomithia na thĩna, ngĩgĩka na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu hena ĩno woka wĩ President Ruto, wamenya mathĩna macio mothe mũtũraga mũkayaga nĩmo rĩ, nĩmo tũkwambĩrĩria gwĩka, na nĩmo tũrameta bottom moke thĩinĩ wa kĩ up. Wacoka woe ũtongoria ũcio, mecirĩtie rĩu nĩ hĩndĩ moka gũteithĩka rĩ, weka completely the opposite ya ũrĩa ũreka atĩa. Rĩu nĩkĩo rĩu ũrona rĩu makinyĩte handũ, na president nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ mũndũ very worried, na nĩ agĩrĩire rĩu gũthiĩ na mbere acoke metha-inĩ ciake cia meciria, na andũ arĩa etaga think tank, amete metha-inĩ, na okorwo ndarĩ na andũ aiganu makũmũhe ũhoro ũrĩa waigana, ũhana na ũtariĩ, ete Mwai nĩiguaga ũrĩa aciraga, ona agĩtwo gũthiĩ ũkiuga ona ndũgagĩtigwo. Tuge atĩrĩrĩ, meciria mambia gũcenjia kuma rĩu, tondũ rĩu ndĩna mabiũ biũ biũ maga gũcenjia mĩonere ya maũndũ ũguo mareka, maga gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, maga gũcenjia mĩarĩrie ya maũndũ, tondũ nĩ kuga ta Moses Kuria arĩ na gũkũ Murang'a na gũkũ Kangema, na nĩ ũkũmenya mũndũ waumĩte na one man one shilling, one vote nĩ mĩcuki, wathiĩ area yake gũthiĩ kũhũra ũhoro ũrĩkũ, ũhoro ũcio, na andũ acio marĩ o kũu no marathikĩrĩria, na nĩ andũ acio ũrĩa mendete mĩcuki na ũrĩa mamũthikagĩrĩria. Rĩu woka kwa andũ mĩario ĩrĩa mĩcuki ekaga atĩa, aragia, na andũ acio marĩ o kũu no mareka atĩa. Koguo nginya ona mĩarĩrie yao marega gũthiĩ na mbere magĩcenjagia, ũndũ ũrĩa ũkũmakora mbere-inĩ na yuthi ĩno ũrona, atĩ ũrona nginya ona arĩa mararĩ kuo aingĩ kũrĩa mbere nĩ girl child, arĩa ona ũkai tũnyite, nona kũrĩa cero mathiĩ nĩo mararĩ atheri, no kũina maraina nyĩmbo, tondũ andũ aya marenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu gũtirĩ ũndũ ũroka gũtwĩra, nĩtũkinyĩte mũico, no ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũrenda gũtwĩka, thima no ũgĩtũragie. Borithi nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrũku kũringana nawe? Ĩ borithi kĩrĩa marekire rĩ, nĩ marageretie harĩa kĩambĩrĩria gwĩ restrain, no hĩndĩ ĩrĩa maronire tondũ onao marĩ o wĩra, na nĩ rĩu wĩra ũyũ wa gũikia tear gas, andũ matimenyaga o mũthigari he mbeca aneagwo, aikia tear gas harĩ 10,000 kuma 2 nginya 5,000, anene ao kuma 10,000 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu nĩwona mũthenya ta ũrĩa tuka tũtaikĩtie tear gas, tondũ andũ aya matikĩrĩ na ũru, Gũtirĩ andũ marĩkĩrĩa rĩu maragĩkia nĩguo hwainĩ rĩ mũgate ũcio wakĩrwo nĩ umire goro na magĩke atĩa rĩu tondũ nĩ gũkĩrwo ka tũbeca twa gũikia tear gas nĩ twa 2,000 5,000 matiarĩ na wĩra ũngĩ makĩrĩ naguo na nĩkĩo ũronire gwagĩkinya ũtukũ no kũrekia maramekire atĩa no rĩ no tũyũrie atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo kĩndiru na kĩ na mũkenya na he njĩra magĩrĩire ona tũkiuga nĩ makĩrwo hũthĩrire hinya mũkereku gũkorwo magĩtũma thigari iciĩkĩrĩte civilian matũmĩre njĩra njũru mũno tondũ nĩ maronanirie next time nĩ maraheana ka loophole ga kuonia andũ aya nĩ magakorwo andũ marenda gwĩka andũ ũru mekĩre nguo cia civilian nĩgetha makorwo makĩnyita andũ na mekĩre maũndũ moru nĩ magakorwo na pointing finger ĩtarĩ njega reke thigari ciĩrwo ciothe ũrĩa watho ũhuana me wĩra-inĩ mekĩre uniform makĩnyita mũndũ makorwo na uniform mũndũ ũcio ti mũici no tũmere mekĩre civilian rĩrĩa marathiĩ kũnyita mũkorwo na mwĩkinaĩ no rĩrĩa andũ mara demonstrate nĩ ũndũ wa rights ciao reke makorwo makĩmenyana onao nĩ maraugĩte mekĩre nguo njirũ kuo nĩ magakorwo makĩmenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũreka demonstration kwakorirwo na changamoto nyingĩ mũno tondũ ira ũngĩrakorirwo wĩkĩrĩte gacati kau kairũ ũngĩrarĩrwo igũrũ. Nĩonire nginya andũ a media mũndũ ena macini ciake anyitĩte no mũthigari ũcio tondũ ndarĩ na uniform ndakũhota atĩ tondũ nĩamũhũra mbica nĩekũhota kũmũ-attack na akageria kũmũhũra nginya. On top of that oho mũndũ gwĩtwo Mwai did kũringana nawe andũ aya marekĩrĩte very very casually na matharaita marĩa manene mararĩ namo nĩ thimũ, placards na mũgambo wao. Those three things nĩcio marathiĩte nacio. Did it send a message to the president kũringana nawe harĩa president ararĩ na makĩria ona angĩkorwo nĩ aronire mohoro kana kuona mĩrũrũngano ĩyo harĩ ndũmĩrĩri ararecivire angĩkorwo nĩ arathomire na ũgĩ mũnene he ndũmĩrĩri ararecivire na nĩkĩo ũraiguire aretana na ihenya mũno aratangatha maũndũ mau mahorere na araga ciugo cia kwaria tondũ nĩ ciugo aragire cia kwaria agua andũ acio mahũrwo arerwo ti violent koguo he kaũndũ he message ĩratũmĩrwo kuonania andũ nĩ anogu ciana citũ itirĩ mawĩra tondũ korwo nĩ ciana irarĩ cukuru cingĩrakĩrĩ cukuru mathaa mau korwo nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra nĩ angĩretigagĩra gũthiĩ gũbutwo no nĩwona andũ acio marathiĩ mena ũmĩrĩru mũno nacio thigari ona irehĩtirie mũno tondũ ingĩramagandire imatware nginya harĩa parliament marendaga gũthiĩ mawasilishe mateto mao ũru nĩmagerie kũ enforce kũingĩra thĩinĩ hau nĩho haro ĩngĩrambirie no rĩu gũkũ ũronaga Kenyatta Avenue magĩikia tear gas no kũrenda kũrehe commotion na ngwĩre ngwĩre kĩndũ kĩa mbere biacara nyingĩ ira nĩ tũrarucire income igũrũ mũno tondũ biacara nyingĩ icio nĩ irahingwo so president he message ĩratũmĩirwo na message ĩyo okorwo nĩ ĩkũmĩrani wega nĩ ĩgũkorwo na transition njega ya gũthondeka bill eherie bill ĩyo ĩranegenerwo ĩ-constructwo bill ĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo aroiga rĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno kũrĩ president na the ruling party ĩrĩa ĩrĩ kuo tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ ta rĩu okorwo andũ ateti andũ ta Raila kana Kĩoni na Martha Karua nĩ maroimĩrire rĩ mangĩroigire atĩrĩrĩ nĩ andũ marĩhĩtwo kana nĩ youth ĩrĩhĩtwo yũke ĩrehe kĩ ĩrehe maandamano no rĩu nĩ maronire ona hĩndĩ ĩyo wonaga Raila akiuma rĩ akoragwo o agĩkua views cia andũ no rĩu nayo thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ ĩciragia nĩ Raila ũrenda kĩ ũrenda gĩtĩ kana arenda gũthararia thirikari rĩu ona raia ĩno ona youth ĩno ĩramerire atĩrĩrĩ baba nĩ ũrutĩte wĩra wa kũigana nĩ ũnegenete kĩ kũigana na nĩ tuonete wĩra waku rĩu we nawe amba wĩke atĩa rĩu nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa nĩ ithuĩ tũkwĩyumĩria rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ katiba rĩ ya Kenya rĩ he hĩndĩ yugaga atĩrĩrĩ hinya rĩ ũkoragwo na mũndũ kana na mwananchi wa Kenya na no aũrutithie wĩra directly kana kũrĩ representatives yao. Rĩu representatives yao rĩ Nĩ mahetwo ũhoro makaga gũkinyia. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ mahetwo ũhoro makaga gũkinyia rĩ, tondũ ta bill ya last time rĩ, andũ nĩ mareganire nayo, 97% nĩ mareganire nayo. No still magĩthiĩ magĩka atĩa? Na ĩgĩthiĩ mbere. Makĩmĩhĩtũkia. Rĩu nĩkuo kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ekũrũmwo rĩ, ndangĩcokia karo kĩ O harĩa arũmĩte. O harĩa. Rĩu nĩkĩo maronire atĩrĩrĩ, ona views ici mararutire rĩ, cigũthiĩ cihĩtũkio kĩ. Cihĩtũkio. Koguo moiga atĩrĩ, na tondũ ithuĩ no tũhote kũ exercise hinya witũ directly rĩ, nĩkĩo andũ marekire atĩa, nĩkĩo ũronire andũ maimĩra na maimĩra na hinya ũguo. Na rĩu makĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ hĩndĩ magũthiĩ na mbere gwĩka atĩa. Koguo rĩu ũguo ũraiga ndũmĩrĩri ya Ruto rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmaka mũno. In fact, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmaka mũno. Reke kuona ũndũ ũtarĩ ũtarĩ kaũndũ ga ithako. Ndonire Nĩ ndonire ũndũ mũritũ mũno. Tutanakinya Gen Z, nĩ kwarĩ na angĩ metagwo millennials. Kĩndĩmũtare hanini, hena angĩ metagwo millennials. Rĩu tũgĩcoka rĩu tũkĩingĩra Gen Z. Harĩ na mbica ndĩronire. Millennials nĩ arĩa tũngĩkiuga nĩ arĩa mamenyerete maandamano, arĩa maikagĩrio tear gas makamĩgũtha iteke ĩgacoka. Rĩu aya aira ndĩronire marakuĩte tũnyamũ tũrĩa twa gũthaka, ĩtagwo atĩa? Kanyamũ twa karĩa basket. Ĩ koguo rĩu tear gas yoka maramĩetagĩrĩra o ũguo yoka makamĩcokia. Nĩ gũkiuga nĩ yani that's a whole picture on itself. That aside, atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Faris, tũgĩũka kũrĩkia mwena, mũndũ gwĩtwo Moi, andũ aya nĩo merĩirwo mawĩra, andũ aya nĩo mapromisirwo maũndũ maingĩ, andũ aya nĩo mecirĩkanaga they might not have an idea of what is happening now in this revolution. Tũingĩre into the world of 2027, andũ aya mangĩamua nĩ kũvote, is there probability no mainũkie the whole government due to age bracket ya kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 50 thirikari-inĩ nĩ twamweheria? Ririkana tũraria of a country that youth nĩo the highest number of population. This ũguo mwakiuga nĩ it was a message, it was a message to the president. Andũ aya nĩo merĩirwo mawĩra, makĩrĩrwo maũndũ maingĩ, makĩrwo ũhoro wa kũrutaga mawĩra online, mawĩra nja ya bũrũri. Maũndũ macio mothe monekanĩte gũka mabĩrĩte. Now, coming into 2027, if this generation nĩ kũ decide kũ vote, what do you think will happen? He hĩndĩ njirĩgaga gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wĩtagwo wa India. Nĩ mũno ona gĩgĩtwo Youth Fund ĩgĩũka rĩ, twathire gũthoma model ya India ũrĩa ĩrutaga wĩra kũu, nĩguo tũke tũgerie Kũma-incorporate, kũrutithia wĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ ũkĩmenyaga wakĩrĩ ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũtakĩrĩ wa hau kabere. Na bũrũri wa India rĩ, nĩguo wambĩrĩrie gũkinyũkia makinya macio ona gũkoragwo naguo rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga one wambĩrĩrie kũruta ngari ciao na magĩciendia na hinya rĩ, tondũ marĩ na mathĩna ta marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ wa Kenya. Atongoria maroka makamwĩrĩra maũndũ maingĩ, maingĩra kũrĩa rĩ, magathiĩ mageka maũndũ mao. Moka magoka makamwĩrĩra mawĩra na kũrĩa kũngĩ, ona maingĩra rĩ, magathiĩ makahũnia nda ciao na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu nĩ makinyĩra handũ icio gwĩtwo India, makiuga enough is enough, na gũtirĩ mũndũ tũgwĩtĩkia, na gũtirĩ mũndũ ũgũtũrehere agenda ciake ũrĩa tũgwĩka atĩa. So what they did, okorwo we wĩ mũmbunge, okorwo ũrĩ governor, okorwo ũrĩ president, gũtirĩ mũndũ mendire ũhoro wake. In fact, mathire tu a step further. Okorwo nĩ brother yaku kana nĩ mũtumia waku kana kwĩ mũndũ wanathurwo kwanyu, family yothe, gũtirĩ mũndũ magũthura, tondũ rĩu rĩ, rĩu we nĩ ũraiyĩte thirikari, for example, mũtumia waku nake nĩ twamũthura. Kwĩ kũrĩ interest ciakwa kũrehe kana gũka kũgitĩra indo ciaku. Egũka kũgitĩra indo ciaku. Ĩnda gũka kũgitĩra indo cianyu. Okorwo nĩ brother yaku rĩ, indo iria ũraiyĩte rĩ, aingĩra mbunge rĩ, agũthiĩ gwĩka atĩa? Gũcigitĩra. Na nĩkĩo ũrona ũguo, okorwo nĩ ta senate rĩ, nĩ ĩrageria gũka na watho ũrĩho wa kuga atĩ okorwo wanakorwo ũrĩ governor rĩ, ndũgũka ũtuĩke senator na ndũgũtuĩka MCA. Kĩrĩa kĩratũma moige ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tuonete nĩ ũkoretwo na ungumania mũingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa county. Koguo ona woka senator rĩ, No gũka kũrĩ na mbere. Ũkiuga tũthiĩ tũchunguze governor ũrĩa warĩ kuo mahĩtia marĩa areka rĩ, na nĩ ũrarĩ kuo rĩ, uchunguzi ũcio ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ atĩa? Koguo rĩu India rĩ, ĩkĩgĩa na hinya ũcio na ĩkĩgĩa na hakiri icio cia kuga andũ a mũhĩrĩga ũcio kũmathura rĩ, matigũka kũrehe interest ciake citũ, magoka gũtwandĩ. Koguo ũrĩa mekire, mathurire andũ fresh. Okorwo kwa Mwai kwanakorwo na kĩrĩa na arinda magathura kũu kũngĩ gũtarĩ gwakorwo na Gũtarĩ gwakorwo na mũtongoria. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mathire kũrĩa mbunge rĩ, yao rĩ, ya India rĩ, makiuga na mĩcara ĩrĩa tũraneo gũkũ rĩ, nĩ mĩcara mĩnene mũno. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakiuma cukuru rĩ, ũkĩheo mũcara wa 200,000 rĩ, ona 50,000 ndũrĩ waikia mũhuko rĩ, mm. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na nĩkĩo onaga rĩu andũ aitĩ okorwo nĩ ta anake Aya twathura ndaikia nginya 20,000 mũhuko, athiĩ bunge akaheo mirioni. Mwanake ũcio na ndangĩkorwo na wĩra wanyu, nĩ ariganĩrwo completely nĩ maũndũ marĩa mekĩte atĩ. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũcokia kĩũria gĩaku, nĩ tũkinyĩte handũ na nĩkĩo ũrona yuthi magĩũkĩra ũguo, makona maũndũ maya mothe twĩragĩrwo nĩ andũ aya rĩ nĩ ma tũhũ. Ona kũmacokia ona moke matwĩre no wĩra wa tũhũ. Rĩu ngwĩciria rĩu yuthi nĩ makinyĩte handũ makamenya atĩrĩrĩ, rĩu magũka mekĩre fresh, na niĩ no ndĩmahoe mũno tũka 2027 mũndũ wothe ũthurĩtwo, ona ũcio ũreciria atĩ nĩ areka wega, othe nĩ mathiĩ nja. Nĩ twĩkĩre brand njerũ ĩkũhota gũtwarithia bũrũri na mbere. Ndaigua ũhoro ũcio ndamba gũkena, ndamba kũrora katuni ũmũthĩ. Ũngĩrora maroria, "How dare your peaceful protest of high taxes?" Mũthigari ũrĩa ũteng'erete rĩ, ndĩrona ena thimbo ĩna kĩndũ kĩngũgũtha gĩgũthece, no nakĩo kĩratũ gĩake rĩ nginya nĩ gĩtarũku, na nĩwe ũroka kũgiria mũndũ ũrĩa ũramũtetera one maũndũ mamwe. Tũgĩcoka hau ha andũ acio, rĩciria rĩao rĩa voting ya 2027, this is a good move, a good start, tondũ njĩra ĩrĩa manjia kũgera nĩrĩa tũratũtetagia. Tugaga nginya nĩ tũgũtũmĩra resources citũ nĩgetha tũrikuruti andũ. Kĩndũ gĩkĩ twĩtaga civic education kũrĩa macinani nĩ kwanjia gũthomerwo gũkũ igũrũ, tondũ mangĩkorwo na mangĩtuonia move ĩyo njega ya gũkorwo nĩ megwĩciria gũtũrũĩrĩra na nĩ wathome na thimũ ici, ngwĩciria 80% ya smartphone phone ci kũrĩa nginya macinani. Ũndũ ũcio ũngĩanjia gũthiĩ nginya thimũ-inĩ, andũ nĩ marĩũranagia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mwanjie gũthoma, ũkamenya atĩrĩrĩ, wagĩrĩire gũthura mũtongoria ũhuana atĩa, nĩgetha rũciũ rĩ wathiĩ box-inĩ harĩa rĩ ũgethurĩra mũtongoria, ũgatiga kwĩrwo. Tondũ ũngĩrora harĩa tũkinyĩte, nginya thirikari ĩrĩa ĩho, nĩkĩo ũraigua mũndũ ta MP akĩrũgama akiuga kana women rep akiuga, "I will not go against our president." Rĩu harĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũmũndũ na wendi wa wendi mwega wa andũ rĩ nĩ mũndũ fulani. Na 2027 ĩngĩ ĩgĩkinya rĩ, nĩ tũgakorwo tũgĩthura atongoria, tũtige gũthura ateti. Good. Kendiki, na tweet ya Right Honorable Raila Amolo Odinga muthenya wa ira, aratwitire auga, "I am a very proud father today. Hongera sana to the young ladies and all those who bravely stood up for their rights." Nĩ gũkiuga atĩ nĩ video ĩrakoretwo ya share, mũirĩtu ũmwe arakĩraga Raila, "Ikara mũciĩ, ona tũtirenda gũkuona gũkũ, tuonete maũndũ maingĩ marĩa wĩkĩte. Rĩu nĩ ihinda ritũ twĩta the new generation gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatetie thirikari." Na nĩ nĩ ũndũ ũkinyĩte handũ rĩu ũkandona atĩ aya ethĩ no matetie thirikari, no mete nĩ gwakĩrĩkanaga atĩ rĩu aya mauga nĩ ũguo na toĩ andũ matiganĩte arĩ hamwe na nginya Pauline Njoroge gatagatĩ ka andũ aingĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ matarĩirie hau, they really applauded Edwin Sifuna, nĩ maronire this is a good move. Tiga rĩu no harĩa kũrarĩ na maũndũ macio ma tear gas, andũ aya nĩ maramenya ihoto ciao, nĩ maramenya maũndũ mao marĩa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, na aya nĩ arĩa matarĩ na rũciũ rwa kuga atĩ ke kaũndũ fulani kekĩke, maybe nĩ tũkuona ũrĩa president areciria. Aya mauga nĩ ca nĩ ca, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũrĩkĩrĩrie, mũndũ gwĩtwo Mwai, kiugo gĩaku kĩa mũthia tũige gũtirika. Niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ ngwĩra mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ, maũndũ marĩa twĩho, nĩ tũcoke macinani, nĩ tũgerie kwarĩria andũ aitũ. Kaũndũ wĩ nako ũngĩhota gũpost handũ gegũkinyĩra nĩ andũ othe, nĩ gathiĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo na mũtũrĩre mwega na bũrũri mwega ũyũ witũ. Na twĩre atongoria aitũ, rĩu nĩo tũrorete igũrũ, na magĩtũgũithia rĩ, no tũkĩmetereire. 2027. 20 ti 2027, tũmetereire kũrĩa macinani Ground. matũkore ĩ kũnene mũno 2027. Ehe, no ti ground. kũhana tao manjia nginya gũbangĩra 2032. Ithuĩ nĩ haha kwa haha twanjie gũteng'erania nao, reke tũmakocoe nĩgetha mahote gũkorwo me raini. Koguo mũndũ wothe yũmĩrĩrie harĩa arĩ, na nĩ ngũheana pole kũrĩ andũ aitũ arĩa marahũrĩrwo manyũmba. Kũratuĩka nĩ Nairobi River ĩratherio, nĩ marahũra mita nyingĩ mũno, makĩhũra mita 30, nĩ icio nĩ iwanja ithatũ marahũra. Indo ciakĩtwo kũndũ kũraikara gũtarĩ na maĩ, na ona kũrĩa gwakuhĩrĩirie maĩ nĩ gwatherire. Nĩ tũkũria atongoria arĩa othe mecirĩtie nĩ atongoria andũ, tũkũria meyumĩrie na makĩrema rĩ, nĩ tũrakĩona o acio mahinyĩrĩrĩkĩte kũrĩa ground nĩ mekumĩra. Na gũtanagĩa gũtuĩke nĩ kwagĩa haro nĩ kwanjia gũ protest rĩ, nĩ makorwo na ũmũndũ makĩhũrĩra andũ. Koguo nĩ ngũria andũ arĩa marorete mĩena ĩyo kwanza arĩa me thĩ wa deputy president, obici icio nĩcio irahũra, nĩyo ĩrahũra kũrĩa Nairobi River, maikũrũkĩte mũno, nĩ mahũrĩte andũ aingĩ mũno na magatiga matarĩ na mĩciĩ. No nĩtũrakĩona kwĩna andũ marerutĩra wendi mwega magathiĩ kũmethera mĩrĩngĩti. No wĩcirie mũndũ ũcio aheo mũrĩngĩti na aheo irio cia mũthenya ũmwe rĩ, egũcoka akorwo na mũtũrĩre ũhana atĩa? Kũndũ kũngĩ gwakirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na nĩ kuo andũ metaga mũciĩ, na nĩ muoka mwamomora, na no tũrona atongoria aitũ makirĩte. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Tũkũmoria mokĩre, na acio marahũrĩrwo magerio nao kwĩhũranĩra right yao, matigeterere no nginya mateterwo nĩ atongoria, onao nĩ matuĩke a gwĩtetera. Magĩe na wiki njega, na wikendi tũgacemania mũthenya ũcio tũkaga. Asante mũndũ ũgwĩtwo Paris, tũgĩtua gũtiriha. Nĩ wega mũno tondũ he handũ Mwai agweta ĩ, hau handũ marahũrĩrwo njũĩ kũrĩa ĩ. Ndĩraiguire atongoria mathurĩtwo gũkũ Nairobi rĩ, maugire atĩ handũ hothe mũndũ angĩũka kũ grab kana one kanyamũ rĩ, atĩ nĩ gwathirire. Na tondũ nĩ gwathirire rĩu maronire gacĩra karĩa kega nĩ mahũrĩre andũ kũrĩa rũĩ-inĩ. Nĩguo kwahorera rĩ, nao mathiĩ mambĩrĩrie kwĩgaĩra mũtu ũmwe nĩ ũgũtuirie ũhoro ũcio, ndirakĩmenya kana nĩguo kana marakĩhũra nĩguo macoke nao nao maingĩre oho mone kanyamũ. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ wathiĩ ũcenjetie na nĩ wacenjia na njĩra nene mũno, na harĩa rĩu ũrona rĩu maũndũ makinyĩte, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũraruta yuthi aingĩ mũno macukuru. Arĩa marĩkia cukuru, marĩkia into millions. Mwaka ũcio kuma thirikari ĩno yoya kĩrĩa yoya thirikari, already rĩu kwĩna hakuhĩ mirioni ta 10 ciumĩte nja. Magĩthiĩ kũrĩkĩria gũkorwo na mirioni ta 20 cigũkorwo ciĩ nja itarĩ na mawĩra. Na nĩ mokire na njĩra nene mũno ya kũmera nĩ makuona wĩra, magũrora ũhoro wa mama mboga na boda boda. Rĩu andũ acio nĩo macokete kwambĩrĩria kũgarũrũka. Tũmere atĩrĩrĩ, nĩ kahinda kega maikare thĩ, mambĩrĩrie gwĩka strategy ĩngĩ, nĩ tondũ yuthi ĩno ndĩrĩ matigia wega, nĩ gũkorwo ĩthiĩte na magũkorwo na kahinda karitũ mũno. Coke twĩre andũ kũrĩa macinani, nĩ wega tondũ nĩwona mbura nĩ ĩrakĩire, rĩu nĩwona ta kũrĩa gwitũ tũgoco tũrĩa tũratigarire tũrahũrahũrire tũrĩa nĩ thĩ tũthiĩte na mbere. Anake mathiĩ na mbere gwĩka tũwĩra tũrĩa mararuta, na andũ mathiĩ na mbere na gũthoma mbiru ĩno na kwenda kũmenya maũndũ ma bũrũri ũrĩa marathiĩ na mbere, tondũ mbere-inĩ makĩragwo siasa ni chafu, no matiramenya nĩcio mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo rĩu nĩ wega tũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ maya, no tũrĩa tũikaraga tũkĩmaririkanagia, tondũ he kaũndũ tũmeraga makona tarĩ itherũ, tũkamera atĩ thirikari ĩno ndĩrĩ na wĩra wa kĩ, ndĩrĩ na rĩu ngwĩciria nĩ mathiĩte makĩona ũhoro ũcio. Na Ngai no tũgĩkorwo na wiki njega, mũrori akorwo na wiki njega, andũ makĩhoe Ngai mũno, na ũrĩa ũgĩtigĩtie kabithi agĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩ, tondũ no ũndũ wa ciana no cirakĩingatwo nĩguo maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Irene Biro nĩ amũgeithia mũno, agakiuga thĩinĩ wa mĩtambo. Ken Mũkũrĩ agakiuga good work. Mũndũ ũgwĩtwo Nyumo wa Ngarĩ agakĩnjĩra ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Mwai na mũndũ ũgwĩtwo Faris Mwangi. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Embakasi agakiuga twĩ hamwe mũno gatagatĩ ka andũ angĩ aingĩ matiganĩte. Ndũkĩreke njĩkĩrĩre gaturumo hau ũguo, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mwĩroreri wakwa. Rĩu mbiru ĩno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩgĩtanyĩtwo gũthiĩ kũrĩa parliament kana nyũmba ya icirĩro, na kũrĩa ĩgũkorwo rĩu ĩgĩthikĩrĩrio na kumanagia na hau yambie gũkorwo ĩgĩkĩrũngwo marũngo matiganĩte, na thutha wa ũcio kana thutha wa maũndũ macio mothe, kiumia kĩhĩtũku nĩguo ambunge makavote either yes or no, gũkiuga kana nĩ mamĩhĩtũkia kana nĩ mamĩgũithia. Mũingĩ a Kenya mendekithĩtie mbunge ĩno ya 13 ĩkorwo ĩkĩgũithia ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024 2025. No na gũkĩrĩ ũguo, mbunge nayo nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthinyĩrĩria atĩ no mũhaka ĩhĩtũkie ndereti ĩno, gĩtũmi tũtirĩ tũramenya. Tũkiuge atĩa? Reke twambe tũikĩrie. Nĩ ndĩracokeria na ikereka rĩa gatatũ, na nĩ ngatho cia mwanya na makĩria nĩ arĩa othe matigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wagĩkorwo ũgĩkinyanĩra na makĩria mahinda-inĩ maya. Tũkiuge atĩa? Nĩngwĩraga atĩ no kwamba tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria tũracokereria na ikereka rĩa gatatũ. Na ndiũĩ kana nĩ mũronire amwe a mbunge arĩa marakĩrĩ kũrĩa mwena wa State House magĩkiuga atĩ o matanya mao marĩa marorete nĩ matanya ma 2032, Ũgakĩrigwo atĩ andũ aya twamathurire mathi matigĩrĩre atĩ nĩ maruta wĩra, no rĩu hakiri ciao iragũtha mwaka wa 2032 kuona kana ona ningĩ nĩ mekuoya kana mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ egũgĩcoka wathani-inĩ mwaka wa 2027. Kĩrĩa gĩkũmũcokia nake nĩ augire nĩ wĩra ũrĩa egũkorwo akĩrutĩire mũingĩ. Twambe.